kuringana na miaka uri gikarite bururi uyu no nyende kuigwa hihi we ungiendekithia ta wambiririe na ritwa riaku ritwa riaku njitagwo Julius Murigi wa Muthumbi na no ngene muno budget iguthomo muthenya umuthi thirikari ikorwo gitwiciria ithuĩ ta andu arimi itwongerere mbeca na tuhuthuthie miturire tondu muturire wina hinya ta ithuĩ turi akuru tondu riu thirikari tuteithĩtie hatirĩ ngĩma tuteithia hamwe noguo no nyende kigina giki gia Inua Jamii thirikari itwicirie muno itwongerere mbia nigetha tukona mbeca cia gwiteithia na cia kugura ndawa na muturire tuhota guthii na mbere ne njui mukoretwo mukiamukira ciringi 2,000 oro mweri hihi ni muiganaga na mungiendekithia ta cigana uguo tondu budget ni gwithomo iragithomo muthi mungiendekithia cikinye mbeca ta cigana ni wega no twende thirikari itwicirie handu ha 2,000 ituhe 4,000 tondu na icio 2,000 itirahota gututeithia thiini wa miturire na no tukene ni undu wa thirikari gutwiciria na tugacokia ngatho hari honge ingi urona ungienda ningi ni irahetwo mbeca nini ciongongererwo tiga urimi na Inua Jamii tiga cio riu he honge ingi cia gwiteithia cia ikundi icio to no cio cioaga andu igacokanĩria andu hamwe na cio ciongererwo mbeca nigetha twakinya hamwe tukahota guteithania na tuhote guthondeka muturire itu ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku Haron Murina Jambi ucio niguo uge wa aikari mwena uyu na ino ni cecen ya Inooro TV na ni njitagwo Moses Ngige Thegio muno muranyamukira wega ndi guku mucini wa Nanyuki county ya Laikipia na muthenya wa umuthi tugitanya ati minister wa kigina bururi-ini niwe Professor Njuguna Ndung'u ni agukorwo agithoma budget ya bururi miaraho ya umuthi guko kinyitana na aikari guku tauni ya Nanyuki mako makijira hihi ri matanya mao megie budget ni mariku ni maundu mariku mangienda makorwo makirorwo thiini wa budget ya mwaka uyu karibu sana thiini wa studio cia Inooro TV utwire hihi ri maritwa maku na utanyite ki thiini wa budget ya mwaka uyu Thengio muno amaritwa njitagwo Nick Marango ndi mucii uyu wa Nanyuki matanya makwa megie budget ino ni na ihoya rinene ni ati aria marathoma budget ni marore murimi wa thi indi tondu matanya maria twinamo ithuĩ turi arimi a thi ni kuigua basic needs ni ciamba guikuruka na thi tutikwenda kuigua maundu mothe ati ni mathie na iguru taxi ati ni yaheo mugate ni waheo taxi anga mutu tutikwenda ndeto icio turenda kuigua murimi munini ni yakenio ni thirikari kuringana na uria twerirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza murimi wa kawaida ni agukorwo akirorwo na ritho ria tha ni tukuhoya thirikari ino ikorwo ikirora murimi wa thi kana mundu wa thi tondu mugate tocio riu ungithie iguru ena mundu thia akagura mugate ena ciringi ciake 50 akararira mugate ucio tondu mutu ndangihota kugura na ciringi 50 koguo ihoya ritu ni thirikari irore murimi wa thi maundu ma fertilizer maikurukio na gukirongo turerwo 2500 nigetha andu aya mahote kwihukiria kuma haria mari nigetha irio cithie na thi makiria tondu kuri mundu urageria nginya gwetha 2500 icio cia kugura fertilizer akaga kwi mundu urageria gwetha mbegu ya mbembe ya magana macio manana akaga ni tukwenda maundu macio mothe muturore na ritho ria tha muikurukie no mwenda guthira gutiai ndaya murimi ni mukuona uru thengio muno thengio muno tunyitane na karibu sana utueleze majina yako na matarajio yako kwenye bajeti ya mwaka huu ni yapi kwa majina yangu naitwa Githogoru wa Home matarajio yangu leo ningeomba sana matumizi ya mtu wa kawaida iangaliwe sana vizuri sana iangaliwe na alafu hata kama ni kitu kama petroli iangaliwe maana yake petroli kiongezwa imeongeza kila kitu nauli nini baada zote inaongeza kwa heshima vile tuliagiziwa kutoka chini kwenda juu tufanyio hivyo tusifanyio mambo mengine asante sana tuko tukinyitana na wa muthia twele maritwa maku na utanyite kithini wa budget ya mwaka huu ha maritwa njitagwo Wachira wa Giconge na muthoni muthenya munene muno hari nie na ndina matarajio maria ndirenda kuga ingenda ona nie njiguo na ingiaria nundu na ndurage mari harahu maigue mundu uria munini muno ni tuge nio nitungigeria nundu wa budget ino ri ndikakinye gutwikana na mahutia muno tondu yarige kumahutia ona nginyagia maica matiguthie makoro mathite na mbere na njira iria yagirire ninge ningikuria thiini wa budget ningiuria mugirike kugaya mbeca tondu Inua Jamii no ya andu aria kururi ni budget yao yarikia
kurutwo ri andu ane mahotage kurihwo tondu nio marategemea na tondu nio kindu kiu ni kindu kinini muno makahotaga kuona uria makujimundu nigetha mahote maica mao guthie na mbere. Thank you very much. Asante, thank you muno. Toguo wakigwania ati maundu maria a Kenya marakorwo makithingata muno ni maundu ma mukenya wa kawaida ka mukenya wa kirathi gia thi ndagakorwo akihutio kana akihinyiririo makiria na kwambatirio kwa thogora wa indo iria huthagira o muthenya. Kuma go county ni ya Laikipia getwo githue wa irimu gimucokeria mwaro uyu studio. Thengio muno Githui wa Wairimu kuma kuu kaunti-ini ya Laikipia. Na ririkana mwiroreri umuthi ngutariria ati maria mothe tugukorwo tukiaririria ni maundu megie budget iria gukorwo igithomwo miaraho ya umuthi ni Minister Professor Njuguna Ndung'u. Na no tugukorwo na mugeni guku studio uria ni mutaramu wa mathabu na utonga wa bururi uria tugukorwo tugicoka nake wona twaikiria twambe twamukire ndumiriri ciganona cia wonjoria. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ugienda mugunda utari na cira, ugienda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Njitagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku turagũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. My friend, we no do rafatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Urafatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari gari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Limone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya.
Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. My friend, uhoro wa gutũmana credit ya thimũ rĩu nĩ mũhetũkane mahinda. Ũrabatara kũingĩra M-Pesa, ũthiĩ paybill, hihinya paybill number 674674, account ĩkĩra namba ya thimũ ya any network, amount ĩkĩra kwanjia ciringi 5 kinya ngiri, ĩkĩra pin yaku, pap ĩyo airtime, ũndũ mũhũthũ. 674674, airtime bila stress. Nikula adimwa hando molie oyo newe nane take angatiwe adoito goko gwetagwo Ithanga Murang'a County Gatanga constituency kuria ithwe Brickwest property twena broti cia 50 by 100 na thogora ni 299 broti ici ithiũrũrũkĩirio ni macukuru mathibitari o ndomwe na makanitha kuona mugunda no o muthenya gutari marihi tuhurire thimu 0724 500 900 Alege 0724 500 900 kana utucerere ofisini citu Thika Arcade third floor Thika Town murakanu omele enenie ndirarutiro nguo ya thina ndirahubotoria. Mami, niwona? Asha. Ni wige korwo inako. Ndugecirie gitio kiria twihete ni gukiga turia kigu. Gukorwo ni tuomiririe inegenereria kuri othe. Tikuga tutingihota kwiyuriri. Rwa maitu. Andu othe guku riu mena wagagu. Kwina undu othe uhanikite. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩra makĩria ciĩgiĩ bajeti mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrĩgĩrĩra atĩ minista wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ agũkorwo agĩthiĩ kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge nĩgetha akorwo agĩtemania bajeti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ na mbica icio ũrona mwĩroreri-inĩ cia kũrĩa cikaro-inĩ cia wabici cia kĩgĩna kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ o kumagia hĩndĩ ĩrĩa minista arekorwo akiumagara kuma kuo nginyagia kuria cikaro-inĩ cia mbunge. Rimwe nĩ tuonaga minista akĩhũthĩra ngari, rimwe nĩ tuonaga minista akĩenda gũthiĩ magũrũ kuma kũu cikaro-inĩ icio nginyagia cikaro-inĩ cia mbunge. Nĩ tũgũkorwo tukiona minista Njuguna Ndung'u egũkorwo akĩhũthĩra njĩra ĩrĩkũ. No macio mothe nĩ gũkorwo ũkĩmamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ririkana arĩki aitũ a mohoro wa Njirũ wa Meta, Mercy Wandia wa Mũrĩithi wa Werũ wa Nyambura nĩ marĩ kũu cikaro-inĩ cia mbunge na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nao tondũ nĩo maitho maitũ mwena ũcio makorwo magĩtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere. No gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ndirikana nĩ ngwĩrire atĩ tũrĩ na mũgeni ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra bajeti ya mwaka wa 2024 mwaka wa 2025. Oĩkaine ta James Kimani. Karibu sana kwa Inooro TV. Thank you. Ni thank you muno ni undu wa gukorwo gikinya nigetha ukorwo gituteithiriria guthie na mbere na gututariria maundu maria turerigirira muthenya wa umuthi na we mutaramu wa utonga wa bururi. Ino ambiriria na gututariria ni turaigwa tukirwa ati utonga wa bururi ni ukurite kuma gikiro kia 5.5 hari igana mwaka wa 2022 na nginyagia 5.6 hari igana. No wathikiriria a Kenya ni marateta marauga tutire na mbeca na muhuko, tutiraigua ta he undu thirikari iroka. Niki githimi giki gia gukura kwa utonga wa bururi gitaraiguika thiini wa mihuko ya a Kenya? Thank you. Na ndakena niko njita haha nigetha tuhote kwarĩrĩria ũhoro wa utonga wa bururi na tuhote kwarĩrĩria nginya ũrĩa thirikari ingihota gũfund project iria cie mbere itu. Uria utonga wa bururi uthimagwo uraragwo na resources iria kana uria andu marahota guthondeka mbeca kana uria andu marahota okorwo ni murimi ni arahota gukuria indo ciake akahota kwendia okorwo ni manufacturing ni marahota guthondeka indo iria marathondeka na makahota kwendia
no the thina uria ukoretwo wiho ni ati ungirora ko ni manufacturing kana andu aria marahota guthondeka indo ciao undu ucio ni uthiite the muno thaici manufacturing Kenya ira contribute regeta 7% thini wa utonga wa bururi koguo thina we ati ni urakora andu ni marahota kuruta indo ciao makendia no ugakora kwina thina nginya wa gukorwo matirarihwo taru ngirora thini wa county citu hari andu ingi mendetie indo muno no matirihetwo na koguo hau neho thina uria uragia ugakora hena county teno ya Nairobi ina bilioni nyingi muno itarihite andu aria marutite no umenye indo icia tugitara utonga wa bururi indo ici andu acio mendeirie counties ne iratarwo cio utonga umwe wa bururi no mundu uria wendirie kindu kiu ndari ararihwo mbeca ciake na koguo hau neho thina ukagira ugakora ati mundu ucio ni akuga ndai na mbeca no rende ni endirie indo ciake na hau waingirira hegie mathire maria thirikari iri namo kuri andu aria makoragwo makionjorithia na thirikari na ne tuonire mathire macio marorwo ni makiria ma bilioni 600 no thirikari thiini wa budget ino igite kigina gia ciringi bilioni 10 gukorwo ikiriha mathire macio ni iragikorwo ikiuga no nginya mathire macio mathie na mbere na guthurimo nigetha andu matigakirihwo na njira citagirire kana andu makorwo matiarutire wira na thirikari hindi iria thirikari yaiga kigina kiu kinini muno na hindi yo kuri na andu aingi maramitia mbeca ri Mukenya ni arona ta thirikari ina wendi ucio wa kumukuria lege nigetha ndaririo ria mabururi ma operate thiini wa budget tau ngirora we tagwaku uri operate budget ne igiuga ne mugaro no ria thirikari operate budget tondu we ugaga uroraga mbeca iria we nacio kauga ndina ngiri igana rengweka undu uriku na uriku ukauga kuriha kone ni gukombora nguriha nyumba okorehe mundu tumagira mbeca sister yaku kana whatever kana okohe cukuru urariha ukauga ici nacio nicio nguriha cukuru uguo nginya mbeca iria ciaku ngiri igana cikaiganira hau thirikari nayo mathabu ma thirikari mekagwo mugaro no uguo makauga atiriri tukwenda ku achieve kirimo ko itoroka tadu tha ici budget ile guthomwo ni wa cabinet secretary ni ya 3.9 trillion koguo thirikari rauga mwaka uyu ungi tugutumira 3.9 trillion chairman wa committee ya budget yarogire kwa ihinda riri ni trillion 4 iyo niyo budget ira tureregira irare trillion 4 hindi iria iraroragwo ni committee ya budget itongoretio ni mubunge wa Kiharo no heindo marakirutire about 232 billion kwa iratigara kindu about 3.9 billion iria gutwika submitted koguo thina ukaga ati thirikari yambaga kurora ni maundu mariku tugwika magatabulate maundu macio kana makonganiriria makauga koguo tugubatara mbeca ici kumagia riu hau ningi makambia gwetha mbeca ici tugubatara tondu gubatara 3.9 trillion riu twambia gwetha mbeca kuria tukuruta nigetha tuhote kuhingia mawatho maya koguo hau niho thina ukagira tutirambiriria na kuga mbeca iria twinacio tubagiria kuga na maundu maria tukwenda riu nita we uge ngubatara guikara nyumba ya ngiri igana ngubatara gutwara ngari ya milioni 4 kuma hau kauga reke riu nyethe mbeca iria cigo fit into that koguo hau niho thina ukagira thirikari ya rora thiri uria weho otoguo twauga wakora ni about 600 billion no thirikari ya rora tungetua kuga ati ni kuriha 600 billion na icio ni mathire maria twinamo domestically hario mathire maria mangi twinamo externally ndo thirikari kona ndingihota koguo no nginya ringi mathire maya matuike staggered mahote kurihwo gwa kahora in the next 5 years no ndo ringi wa bata muno ni kwamba guthurima mutoria ugire tungetha tukaugia ati county fulani nefatie gukorwo ikiriha mathire ma bilioni igana na ringi twathurima tugakora ringi mathire macio ringi mafatie makorwo mari bilioni 20 koguo hari bata wa mathire macio ningi guthurimwo na nikio thirikari hihi irenda kwamba kuiga gicunje kinini nigetha uria turathi na mbere na mathire macio marathi na mbere na guthurimwo makahota kumenya mbeca ici nacio no turihe ici ingi nacio no tuhote kuriha mwaka uyu no akorwo gitariria wega ati thirikari irutaga wira na kwamba kurora maundu maria renda gukinyaniria ona etari na mbeca icio hihi ni ihinda icirie gucenjia mwikire ucio wa maundu na niguo na ni wega thirikari ni ifatie gweciria uguo no thirikari uria citwaragwo citwarithagio na mbere is really a political process kana ni undu politician no nginya rore atiriri andu mekuga atia uhoro unjegie
taru korwo thirikari no ne yauga ati last year twari na budget ya 3.8 trillion tugeterere mwaka uyu ngire to nginya tuongerere budget itu can't we just work with say 3 trillion do thirikari one kuoneka ta yacokia bururi na thutha ta bururi utarakura koguo hindi ciothe no nginya magerie kuona ni atia tungika nigetha bururi woneke ta urakura nigetha bururi o kahoro uria bururi urakura tondu angekorwo ni kurona ni ati ni turakura futa bururi ri then hatiri gitumi kigiretie tukorwo tugikura from a budget perspective kwa macio ni maundu maria thirikari igeragia kurora no thirikari ndingiruta wira toria ndingihota guthondeka budget toria mundu kiumbe angithondeka budget tondu korwo ni ta mwaka uyu giturauga mbeca iria turabatara mbeca iria thirikari igubatara no nginya cikorwo cikirogotwo kahora kahora koguo ndingiamba kuga atireke tombe turogote nigetha twarikia kurogota riu ningi turute wira tondu hingiuga uguo taru mbeca iria already cirogotetwo cia mwaka uyu already ni huthire mwaka uyu nginaguo ri tukorwo tukihuthira o mweri mbeca iria ciarogotwo cikahuthika okorwo ni kuriha mathire cikahuthika okorwo ni kuriha mishara na development tumaunda tu na mwiroreri mbica icio rona TV-inĩ yaku nĩ mbica cia kũrĩa kwa ministry ya kĩgĩna kũ nĩkuo twĩrĩgĩrĩire minister wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u egũkorwo akiuma nĩgetha akorwo agĩthiĩ kũrĩa ciikaro-inĩ cia mbunge mĩaraho ya ũmũthĩ gũkorwo agĩtemania budget ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna no gũkũ studio ririkana tũrĩ na mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri James Kimani ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gũthathaũra budget na maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Kimani, tũrĩ o hau hegie ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩgĩbanga na gũkorwo ĩkĩamba kwĩrĩgĩrĩra nĩ kĩĩ geketa netha mbeca no gũkorwo nĩ gũcangagĩra gũikara ũrĩa kana gũkorwo tũgĩikara beyond our means tondu angĩkorwo ndĩrabangira 200,000 gwakwa mũciĩ no nĩ njũĩ wega ta rĩngĩ ngoragwo na mũcara wa 100,000 ti gũkiuga ndĩraikara maica matarĩ makwa na nema na hau niho riu gukugiaga na nyamu icio urona ciitagwo pending bill mathire matanahota kurihika tondu thirikari ni kuga mwaka uyu ngi tuguthondeka barabara ya bilioni ici ni tugwaka demu ino no ndĩrĩ na mbeca icio koguo hihi rĩngĩ no he contractor mbeca no he contractor wĩra ũcio icoke mwĩre rĩu nĩ tũrarogota mbeca ucoke ningĩ mbeca icio ciũke cikiaga na koguo nĩ ũkora rĩngĩ contractor nĩ arutire wĩra no mbeca icio nĩ ciaga so in essential no tũkorwo tũgĩikara maica marĩ igũrũ gũkĩra ũhoti witũ tondũ thĩna wa ũyũ ũkagira atĩ o mũmbunge athiĩ kũrĩa aumĩte members yake kana andũ maikara kuu nĩ mekumwĩra tũrabatara barabara haha tũrabatara kĩrĩa haha na agagĩthiĩ agakĩaria na ministry in charge agekĩrĩrwo rĩngĩ mbeca icio agekĩrwo project iyo budget-inĩ no remember arekĩrĩrwo mbeca icio kana project iyo budget-inĩ no hatirĩ na mbeca cigĩtwo kana cia project iyo koguo rĩngĩ no mathiĩ na mbere thirikari yona nĩ yaheana tenda ya wĩra ũcio na wĩra ũcio rĩngĩ gũtirĩ na mbeca citengetwo cia kũhota kũrĩhithia wĩra ũcio thĩinĩ wa mĩbango ĩno ya thirikari na ũhoro wĩgiĩ budget o mwaka nĩ gũkoragwo na ihoro kana mbeca iria cibangĩirwo no tũtirĩ nacio tũgagĩtanya gũkorwo tũgĩcioya kuma mĩena ĩtiganĩte nĩkĩ no nginyagio budget ĩkorwo na ihoro rĩu kana deficit so tarau thaa ici turabanga turabanga gukorwo tukiruta kana tukihuthira mbeca 3.49 trillion that's no approximately uge ni 4 trillion riu thirikari irabanga kuona mbeca ici atia ikauga atiri okorwo ni KRA the Revenue Authority mwaka uyu urathira in the next 2 weeks mabatie ku collect about 2.4 trillion thirikari ikama estimatera ikamera kuringana na uria turona no muhote ku collect about 2.9 magacoka makarora kindu gitagwo tondu thirikari iri mionere itatu tu ya mbeca hari ordinary revenue kana mbeca iria ikolectagwo kuma magoti-inĩ icio nicio ikolectagwo ni KRA hari kindu gitagwo appropriation in aid okorwo ni ta mbeca iria uri haga ugithi kuoya passport weta iria uri haga access say e-citizen mbeca icio nacio nicio ni source ingĩ ya thirikari ya mbeca na source ingĩ ya mbeca ya thirikari wa gatatu ni mathirĩ na ũngĩrora ũrĩa tũkoretwo tũkĩoperate already nĩ tũkinyĩte mũico tũtingĩhota hihi rĩngĩ gũkomba rĩngĩ tondũ rĩu gũkomba nĩ tũbatie gũkorwo tũkĩrestrict gũkomba na percentage ya ũtonga wa bũrũri na already nĩ tũkinyĩte mũico koguo tũratigwo
na maundu meretu either tukorwo tukirogota magoti maria megututeithiriria kana tukorwo tukirogota mbeca ici korwo cirogotagwo ni ministry ta icio ndauga ongeririkana last year ne ndirikanaga Ministry of Interior ne yageretie kuongerera charges cia ta ugethi kuoya passport ugethie kwa ifade na andu no undu ucio kirehe thina muno koguo mbeca iria thirikari iragotaga kuma portion ina ya appropriation in aid ne mbeca cikorwo cie nini muno koguo tutigagwo hasa na magoti peke yake riu thina ugiukagira aikorwo ta riu thaici mwaka uyu revenue authority de kuhota gukinyaniria mbeca iria irahetwo na kaingi nire tahotaga gukinyaniria na kaingi ndihotaga akio ungirora miaka 5 iria mithiru the highest koretwo magithie yari 2022 ndio ni makuhiriirie budget no kaingi marenjagira about 93% na riu nitwamongerera ningi twamera atiriri mwaka uyu ungire no nginya mukinyie 2.9 trillion chances cigukorwo atiriri matikuhota gukinyaniria naho niho riu mahoro macio maigagirira deficit icio cingagirira tondu riu already ntwa budgetire ati tugubatara 3.9 trillion ore tukabangira mbeca ici 2.9 trillion cia revenue authority no cikaga gukinyanira na gogo cia gukinyanira ugaikora ringi ni twagikorwo tukigia na deficit iria cio na already remember ona thaici tukirora kuga ati revenue authority ne correct 2.9 twacoka tugekira mbeca cia appropriation in aid ni turakorwo bado na deficit tukauga bado no tugukomba tugukomba about 514 billion kuma either locally kana externally kogo already twina deficit tucokere ninge iria tutangetende kurogota kuma magoti ni ninge acingia gukinyanira ni kumaanisha deficit ninge ni yakiongerereka na tugioka ha gikiro kiria ruhonge rwa ungania wa magoti rukoragwo rwikireirwo na tariu ihinda-ini riri hindi ria mutaratara wa kana mendekithia ma kigina marakoragwo makiariririo kuria thiini wa maturo na kana kuria thiini wa bunge a Kenya ni marakaya muno ni undu wa murigo wa magoti KRA ndirahota gukinyaniria kiria iriirwo kana itanya riayo na haha no murathie na mbere na kuongerera a Kenya murigo wa magoti hihi ni ihinda mutaratara ucio uhuthio nigetha iguciriria andu aingi makiria tondu o uria kwina murigo muingi wa magoti niguo turaigwa kambuni imwe ni irahinga igathie kuhingura kambuni ciao kundu gutiganite kana mabururi maria turigiceirie ni ihinda mutaratara uyu uhuthio kana kuo uria turongerera andu hihi noguo turagitanya ni tukungania makiria na noguo ona aria magirirwo gukorwo makirehe igoti maranyiha na nima na nwauga wega muno tondu ona thirikari yenyewe ni irorete nega kana kindu kiretwo medium tax revenue strategy which is for 2023-2024 nginya 2026-2027 na ni already ni mageretie gwika utaramu na makona uria magoti me maingi kana uria magoti mari iguru muno noguo matarahota kurogota igoti igoti ringi na koguo ngirora riini wa policy ya 2023-2024 to 2026-2027 ni ukuona ni maugete okorwo ni ta magoti maya ma VAT ni marona ni mafatie ringi guikurukia kuma 16% to about 14% na gitumi ni ta undu thina uria munene tugiaga naguo ni kindu gitagwo tax expenditure na ringi geria gugutariria thirikari ni roraga kauga atiriri taru budget ino twinayo kana finance bill ino ikoretwo igita andu makoretwo makiaririria muno ifatie guturehera bilioni 300 maigiri no thiini wa guturehera bilioni ici 300 maigiri ri thirikari ni rarore kauga atiriri he mbeca ingi thirikari iteaga kana thirikari itahotaga kurogota ntondu wa gukorwo he indo citakoragwo cigichanjwo magoti tau heido tugikoragwo twitaga zero rating cikoragwo cigichanjwo VAT ya 0 heido citagwo exempt ona cichanjagwo VAT ya 0 no of course implication from a tax perspective ni different rukoguo thirikari ni roe kauga atiriri ni turate kana tutirahota kurogota igoti kau ngirora 2022 thirikari ni yarorire kiona ni mahotire gute about 323 billion ni tondu wa maruta macio naho niho andu ta IMF kana World Bank mokagira makauga atiriri ni murongerera magoti nigetha murogote 302 billion thiini wa finance bill 2024 no twarora ari hario magoti mukoragwo mugite muno ni tondu wa gukorwo heindo muringi mwikirite zero rating muheindo mu exempted mugatera ingita another 393 billion koguo ekoria atiriri kai mutangiamba kurora guku murarusi magoti nigetha ringi not necessarily muongere igoti no ringi mungenyihanyihia iria ri
rĩngĩ no mũhote gwĩka atĩ no mũhote kũrogota mbeca ici kũnyihanyihia gwa icio okorwo nĩ indo ci zero rating kana exempt rĩ kũramaanisha atĩa okorwo nĩ ta agriculture say pest control dawa iria cikĩhũthĩkaga nĩ akulima ciarutwo kuma zero rating cikagĩrwo VAT koguo ũcio nĩguo watho wa VAT operataga na kuga kĩndũ gĩothe kĩna VAT tiga 1 2 3 iria cikoragwo kĩndũ gĩtagwo first schedule na second schedule ya igoti rĩu koguo makauga atĩ kĩndũ gĩkĩ gĩkorwo mũtikwenda gũgĩkĩra zero rating nĩ mwakĩruta kuma zero rating rĩ nĩ kũmaanisha kĩna igoti koguo hau niho thĩna mũnene ũgĩagĩra nĩgetha tũkagĩa na gatithio kau na nĩmo maũndũ marĩa igoti committee ĩno ya finance ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrora nĩ tũikarĩte thĩ nao na tũkamahe views citũ tũkamera maũndũ maya ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kuongerera igoti nĩ gũkũrehe thĩna nĩ kaba kũgeria ũrĩa tũngiuga tuongere nĩ andũ aigana mararĩha magoti tondũ ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa Kenya tũngiuga mena mbeca kana marahota kũgĩa na kĩndũ twĩtaga income andũ acio nĩ ta andũ about 13 million no andũ arĩa kwarorwo marĩhaga igoti nĩ ta kĩndũ 4 billion I mean 4 million koguo hena andũ angĩ ta 9 million rĩngĩ mena source of income no matirĩhaga igoti koguo tukauga atĩrĩrĩ thirikari ĩtangĩamba ĩgerie yongerere andũ arĩa mararĩha igoti kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ ku expand the tax base mongerere andũ arĩa mararĩha igoti kuma rĩngĩ 4 million rĩngĩ nginya 7 million gũngĩka ũguo hihi thirikari no ĩhote nginya kũgũithia magoti andũ aĩkorwo tũragĩbatara collect say we want to collect say 3 trillion aĩkorwo no andũ milioni 3 marakĩrĩha rĩ tũngĩkorwo tũkĩrĩha andũ milioni 9 nĩ kũmaanisha o gacunjĩ karĩa mũndũ agĩkorwo akĩrĩha rĩ no kanyihanyie nĩ weka wega nĩ kũgweta honge ta IMF na nĩ wauga nĩ ĩgĩkoragwo igĩtara thirikari kauga ta haha indo ici mũtarĩhagia magoti hihi no imũteithĩrĩrie gũkorwo mũkĩmbaibia kĩondo kĩanyu kĩa magoti no niĩ ndĩ Mũkenya ndĩ harĩa ndĩ kũrĩa Kiambu ndĩ kũrĩa Nyeri nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ ngaĩ thirikari ĩtaranjĩciria niĩ tondũ nĩ yakĩrwo ndĩrĩhagia mũgate no thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩmenye atĩ he mũndũ ũtũragio nĩ mũgate ũcio tondũ ndegũkũhota tuge kũgũra ndũma tuonaga tarĩ o kĩndũ ũguo no nĩ ciagĩire goro makĩria ngaĩ ona yerwo ũguo ngaĩ ĩtarathikĩrĩria kũmenya atĩ hau ũrahutia niho njĩrĩgĩrĩire na mbeca ciakwa iria thũkũmaga citirĩ irongerereka no irakinyĩrwo gũtinio magoti makĩria eke nyambĩrĩrie na hau wagweta ũhoro wa mũgate ũngĩrora finance bill iria cikoretwo kuo mĩaka 5 ĩthirĩte na nĩ ngoretwo ngĩkorwo ndĩ very active harĩ nyamũ icio gũtirĩ hĩndĩ mũgate ũtakoragwo ho mũgate thaa ici ndũcanjagwo igoti no gũtirĩ hĩndĩ finance bill ĩkiuma national treasury ĩtakoragwo yugĩte rĩu gũthiĩ na mbere nĩ tũrĩrĩhagia igoti mũgate no ndarora niĩ nyonaga nĩ aspect ya kũgeria gwefutia andũ matige gũfocus he maũndũ marĩa mangĩ magafocus he mũgate tau toguo no mũgate nĩ ũraririkana mũgate aingĩ nĩ makũhota kũmenya kana kũrelate na mũgate no tũkariganĩrwo he maũndũ maingĩ mũno hau thirikari hihi rĩngĩ ĩngĩenda mũtige gũfocus namo mũno mwĩcirie mũno ũhoro wa mũgate na hĩndĩ ciothe thirikari finance bill yauma national treasury ĩgĩthiĩ parliament ĩkoragwo nyamũ ĩyo ĩkiuga nĩ gwĩkĩrwo igoti no by the time act ĩrauma end of June mũgate ũkoragwo ndũrĩ na igoti bado no andũ makorwo manegenete ũhoro wa mũgate makaruse focus ya maũndũ marĩa mangĩ na koguo ona bill ĩno na nĩ ũkuona tũgĩkinya mũico wa mweri ũyũ mũgate bado ndũgakorwo na igoti no andũ manegena mũno ũhoro wa mũgate rĩngĩ mariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ koguo nĩma mũgate nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ mũndũ wothe na thirikari nĩ ũyũ ũguo na koguo rĩmwe ona niĩ ngĩrora makoragwo hihi magĩkĩra indo ta icio kũgeria kũ-distract andũ kuma harĩ maũndũ marĩa mangĩ no ngĩcoka ha IMF gĩtũmi IMF ũrĩa ĩkaga nĩ gũka kwĩra thirikari nĩ mũnenda tũmũkombere mbeca na ũguo nĩ ũndũ different mũno na ũrĩa bengi cingĩka ta rĩu ũngĩthiĩ bengi ũgeri ũmere nĩ ũrenda magũkombere milioni 4 wamera magũkombere milioni 4 megũkwĩra ĩno nĩyo interest ĩrĩa tũrakũrĩhia makũra nĩyo interest ĩrĩa tũrakũrĩhia mathi na mbere na makũriricĩre milioni ciaku no IMF wona mathiĩ he bũrũri nĩ maroraga magakũria atĩrĩrĩ nĩ ũrenda tũgũkombere mbeca ici nĩkĩ kĩratũma mbeca iria wĩnacio ndũraigania kana nĩkĩ kĩratũma ndũngĩrogota mbeca cia kwĩigania
tondu ona twakombera mbeca ici ni tukurihia interest na no amenya interest hinde ciothe wakomba thita riu ungikorwo mushara waku ni 20,000 ucio thi ukombe mundu handu 50,000 ni kumaanisha 20,000 ukurihagwo no nginya uganyihanyihia mahuthiro maku nigetha ukurihe thithiri uyu tondu mbeca ici tiuma ciaku na koguo IMF iraga thirikari ni murenda tumukombere mbeca well and good no tugubatara kurora atiri niki kiratuma mukombe tugoka haria murogotaga magoti tukarora tukauga atiri kindu giki mwikirite zero ri hihi mungigikira VAT ri no muhote kurogota mbeca ici na koguo mu reduce murigo wa mathire kindu giki kingi nawa andu aya mwira marihe corporate tax rate at 15% andu maria makoragwo na netrona haria ni hindi minister Professor Njuguna arauma kuthi wabici yake ni tigukorwo tugithie na mbere na kuthikiriria maria marathie na mbere no ni he kaundu guthie na mbere na kuga koguo magakororera makauga handu hatu gukombere mbeca na tukurihie interest uria gukorwo ri bado murigo muingi kai mutangicoka ta bururi ye murone ni hahangi mungirogota igoti ni arutige kumukombera tondu tukumunengera 600 billion na ndumurihie interest koguo mugaturi hari ngecie 1 trillion mungicoka murone ni hahangi mungihota kurogota kana ni hari andu matarariha magoti mumere marihe nigetha mutige gukomba koguo iyo niyo advice iria kaingi ukoraga IMF igiuka rimwe ni nyonaga andu makigeria hihi kuona ta IMF tari ratindikiriria thirikari muno na niguo andu ingi maroraga na ithue turi private practitioners ni tukoragwo turore na tukona ati tinethari IMF ni rahithiriria thirikari rimwe ni koragwo to the benefit of the public ikauga ati he mundu haha erirwo ndakarehaga igoti nigetha endagerie kindu giki andu raithi no thirikari yarora mundu uyu no arenderia andu kindu giki goro koguo thirikari yamwirie ndakarehaga igoti nigetha kindu kiu gituike na value cost yake ithie thi no bado cost yake kindu kiu iri o iguru koguo thirikari ndiragea benefit iria ngigeire at the end o thirikari kauga ati then reke tu charge mundu uyu igoti nigetha handu hatuthi tukombere tuhote kuona mbeca citu internally koguo ni maundu macio ni mo thirikari iroraga IMF World Bank nigetha kamera atiri ni maundu mariku murekira muhote kwirogotera igoti riria ringihota gukorwo ri self sustaining gukira tutindage tukimukombera tareu tha ici ni oronire the 7th review ya kindu gitagwo external fund facility IMF ni rariricisire newsletter rauga twerire thirikari ya Kenya etuonie ni maundu mariku mekite nigetha ku improve uria mangihota kurogota igoti before tumakombeire mbeca tondu tirenda kumakombera mbeca ningi mambie gustruggle kuria koguo macio maundu ni advice ya IMF na World Bank igeragia kuhe thirikari no bado ni igeragia gwikinya na maundu macio murauga ri no muhote ku implement haria ni turona minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u mari hamwe na PS Chris Kipto odumwe na governor wa fegi nene ya Kenya Kamau Thuge iria koragwo ibica ya bata muno hindi iria ciothe budget irathomwo na no na hau kabere Mukenya ndakoragwo akimenya niki erigireire na nituonaga muno hindi iria twina muthenya ta umuthi wa gukorwo gwithomwo budget andu makoragwo metereire tondu mutaratara ucio wahanaga tari mutaratara tari wa hitho hihi hindi no kwagire na umiranu na Kenya gukorwo makimenya niki kirathie na mbere bata wa gucenjia mutaratara ucio niki and again thegio ni tondu oguo budget ngiambiriria budget yo muthe ithomagwo muthenya umwe across East Africa hari Tanzania, Uganda and Rwanda na ithomagwo the second Thursday of June ithomagwo muthenya umwe na Kenya ndu uria wacenjirie 2021 ni kuga ati bill ino uria gwathia na mbere hindi ria minister akaguthoma budget nirio ateboraga bill to the parliament na koguo andu mataukagirwo maundu maria minister arenda gucenjia wona amatebo muthe kana ona maneana parliament undu uria wacenjirie 2021 hari na case ya twarirwo high court ikiuga minister ndangĩũka gutebo changes iria arenda cia watho citambĩte gukorwo citeboretwo he parliament before na koguo watho ũgĩcenjia gwĩtuĩka by the time turakinya end of April na turakinya end of April no nginya finance bill ikorwo itiboretwo na public participation igakorwo itikite place by the time minister aroka guthoma na nikio kuona
finance bill ni yatebolirwo although literally ni ragicariirwo kidogo ni yatebolirwo by end of April yatebolirwo 2 weeks later but ideally watho ugete mfatio korwo magitebo by 30th of April public participation ye kabia na ni horu kuma hindeo akenya ni mambiririe gukuukirwo muno tondu ni hakorirwo na ihinda riu tene yateboragwo muthe na no nginya ikorwo isainitwo ni president by 30th again uguo ni watho by 30th of June tondu ifatie gukorwo ikiimplement maundu mamwe me hau ifatie gukorwo makiambia muthenya uyu ungi 1st of July riu koguo yateborwo umuthe hakoragwo na very short period ya ndo gukorwo makidiscuss na na kumenya mawatho macio ku internalize ku argue riu ni hakona ihinda itu muno tondu na ithue twakorwo na ihinda muno kwera thirikari maundu maria fatie gucenjia tondu ihinda rĩkorwo ni na wakora thirikari ndecenjagia muno ko kuma mwaka wa 2021 andu ni makoretwo magikuukirwo muno na ringi gukagia hihi renge na gucangirwo kuinge andu makona ta finance bill ya yoka kuma 2021 ta gutakoragwo na finance bill no finance bill ikoretwo iho throughout mawatho gucenjia o mwaka no ihinda rĩ ni yaheanirwo ihinda rĩega rĩa andu gukorwo maki-internalize andu gukorwo makiargue na parliament kuheana their views nigetha by the time president ara sign into the act which he need to sign by the 30th of June andu already ni mataũkĩirwo na makaheana views ciao nĩ weka wega nĩ kũhutia hau hegie a Kenya kuheana mawoni mao na no wakorwo ukiuga na inyuĩ mũrĩ ta honge kĩũmbe na ataramu kĩũmbe nĩ mũkoragwo mũgĩthiĩ kuheana mawoni manyu no kĩũria kĩnene nĩ mathikagĩrĩrio no na mathikĩrĩrio nĩ tũkuona maumĩrĩra like nyambia na kuga ni mathikagĩrĩrio kana no tondu ni watho na tigũtetera thirikari ni mathikagĩrĩrio undu uria ukoragwo we murito nie ngiona ni ko balance tondu thirikari ni rafatara mbeca cia kwamba cia kurutithia project iria thirikari yauga wira na thina ukagira ati hindi iria ihinda rĩrĩ kuma April nginya June thirikari ikoragwo na bill igire very important ya mbere ikoragwo na bill ya project iria thirikari igwika iyo niyo ikoragwo ikirindwo ni Ndindi Nyoro ikauga mane maundu maria thirikari igwika na andu makorio atiriri rai maundu maria thirikari igwika muheane mawoni kuma hau thirikari igakorwo riu na finance bill ikauga maundu maya ri tukumeka na o niguo tugwetha mbeca icio riu thina ugikoragwo atiriri ni twauga maundu maya mothe ni muturenda twike na kaingi andu mathie thina wa budget process matiiraga committee ya muheshimiwa Ndindi Nyoro ati barabara ino tuona ni mwikirite ino rutai undu ne thibitari ntuona ni mwatwikira ino rutai andu mauga of course tukwenda thibitari nukwenda no twathie mwena uria ungi wa ni mbeca iriku cigubatarikana ri hau ru niho hihi ringi hagia na thina kuringana na ni ngoretwo ngi participate thini wa process ino kana kuheana mawoni na almost miaka ta 10 riu ni tukoragwo tukira thirikari haha tuwega haha ni urahinyiriria mukenya haha ni urahinyiriria mukenya tukamera atiriri tiganai maundu ma tiganai matiganai namo na ni makoragwo rimwe tukiona mamwe magithie makiadoptwo tondu ithu ndugukiheana kuringana na uge witu wa watho no hakireo mangi tukiheana na tukuga matifatie ukoroho na hihi ringi bado tukona no mekirwo koguo ringi ni nyonaga rimwe ni hari na balance manageria ku achieve rimwe wa mera wana mwekiro undu uyu ni ugutuma factory hingwo na hihi mathikiririo tondu ni gukorwo nginya na data na statistics analysis wa mekira makukona undu ucio hihi ni matigana naguo ungi magakuria riu tungikorwo ni tukuruta undu uyu ri na undu ni uratuheaga mbeca ici ri mbeca nacio tukuruta uko ma ni tauhe twamera marute tau for example tha ici he watho uyu wa ngari ni tuhuranite naguo biu tukamera watho ucio ti mwega tondu nginya ona andu aria marahota kuriha insurance ni andu anini muno na gogo twageria kuongerera ninge tax hari ngari ndu gukorwo nginya andu matikuhota nginya kuoya insurance no thirikari kauga atiriri na uto ona turatarget to collect about 56 billion he motor vehicle tax tukuruta mbeca ici tukamera he undu umwe kuga ni munabatara mbeca 56 billion no ninge tukiuga andu mangiremwo ni kuriha gungethia ate wakora ati andu mena ngari mundu ni aremwo ni kuriha insurance tondu andu aingi maikoragwo mekirite insurance ya third party riu ningi gukorwo atiriri accident cirekika na mundu ucio ndangihota kurihwo koguo wakora ati riu ningi andu acio ni mekugia na thina muingi koguo turamera marore undu ucio tondu undu ucio ni ukuhinyiriria wa Kenya na hindi ria mukenya ariha igoti akoragwo akirigirira ati mbeca icio ni nguona ni kicieka otoguo uga ni ori akiuga barabara ni ndirenda cia githomo ni ndirenda cia thibitari no hindi ria arora budget ta hindi ni riri
irauga ciringi trilioni 1.6 ciguthii hari kuriha mishara he mathabu tureka kweri tondu angikirigirira ati ici nyihanyihei ongongererwo gabarabara na haria hao na niguo mundu wothe angienda tondu thirikari ni rahuthira mbeca nyingi muno kuriha mishara in what we call the current budget ongirora World Bank kana study iria ciikirwo ciko cikiuga ni tubatie gukorwo na kindu about 30% ya our budget tukimihuthira gwika development no ithu turakorwo nitunyihitie muno igoka nginya 19% na koguo bururi witu no wae gukora na ihenya riu thina ugagiuka ati nigetha tu reduce mishara eno ni atia tungika ni tugithie he ministries ministry ciuga atiri kwina andu aingi mararuta wira guku muno wira uyu no urutwo ni andu anini nini andu makirwa atiri mageste parasite no ru thirikari nayo ni tondu wa political angle undu ucio ti undu raithi kwa ciri tondu o mundu andu ndangenda andu ake matuke wira nugo balance ni koragwo edito no ndu uria wafatania ati toni kora mbeca nyingi ngi ciathi he executive mbeca nyingi ciathi he parliament judiciary ni hari fata tabo tutariri hau tondu ni turona thiini wa budget ino kuri na kigina giki kiranengerwo thingira wa iregi kuri na kigina kiranengerwo wabici ya president utiganu niki gitarerio utiganu wa behe of course kuna no state house kuna no parliament ni tondu state house ni ta ministry mwanya ni werora maundu ma president andu aria mandikitwo ku mithire ya president security ya president na ongirora ni ahetwo ta kindu bilioni na bilioni nya na kindu ni tondu wa gukorwo cost rate ya state house ni ikoragwo no ikorwo iri iguru riu hihi undu uria tufatie gwika ni turore ni maundu mariku thiini wa maundu maria state house ikoragwo ikuwete mangenyihanyihiu nigetha ukorwo ringi ta mithire ya president irorwo hari undu hihi engenyihanyihio na bado tugie benefit iria hihi tungegea kuringa of course president ringi athie bururi wa nanja ni tukuona ni athia sign contract imwe cigakwo ni ciateithia a Kenya no hari imwe hihi ringi cingenyihanyihio nigetha mbeca ici ri ringi no cigeikoroke kuma 4 billion cigicoke 3 billion na billion imwe gitwarwo handu hangi ha development ko ringi ni maundu maria mangirorwo parliament nayo ngirora thini wa no manyihanyihie cost ciao to tariu ringi ukoraga mbeca iria nyingi cirahuthika nao ni tondu wa mithire tariu OMP ni aheagwo mileage allowance ni tondu wa gwithie kuria accumulate na ki hihi ringi no makenyihanyihirio merwa atiriri tondu already mushara wanyu uri iguru ri handu hatukimurehage mbeca ici pa every kilometer wathie ri cikenyihanyihio undu uria ungi ni committee iria ringi magicitaga ni makiheagwo the committee allowance undu uria wekirwo mwega ni CRC ni kunyihanyihia tondu rutene mubunge angiathire bunge so long as ni ingira bunge ni aheagwo sitting allowance ni okire kirutwo tondu ucio ni wira wake araruta no ro hindira me committee ni ukoraga ringi committee ciao ni maciikira nja ya town ni maciikira mikawa-ini ya goro ringi hini maundu mangirora manyihanyie no na ningi tukiro tukiugaga ati bado no anene itu hi no makirore uria mangikinyihanyihia cost icio na gwiciria tukirora no tukiuge kune kumwe gwa kuria mbeca cia muingi hihi tungiuga cirahuthika muno no ni mianyere kwingi koragwo kuo area mbeca cia muingi irorira tugakorwo ni turagibangite ruhonge rwa urimi tukuruhe mbeca cigana ona no citinakorwo cigikinyira murimi uria kwagirire thina munene ningi ugiagira aruti a wira a thirikari kwago ingi kwihokekwo muno wakora hingi ukori tau thina uria urareho wa fertilizer ringi ni twakiuga fertilizer eno ikwendio thirikari ni auga fertilizer ni ikwendio mbeca ici no ukora hihi ringi ni kwi kundu nginya yadio na goro kana thirikari ringi ni auga ni kuheana facility ni kuheana dawa okone ta thibitari wakora ringi dawa iria cibatie gukorwo cigithie thini wa public hospitals ringi ni ciatuika diverted ko ukora atiriri mbeca ni cikirirwo mbeca nyingi no mbeca icio tina teithia mwananchi uria cibatie ringi maundu macio ni matuika diverted no undu uria nyonaga we wa bata taro ngirora auditor general report iria rutaga ni augaga kuria mbeca cirora muno no kaingi ta Kenya tutiheaga focus muno report yo ya auditor general na ni twiraga wega mundu ni kuku na guku ni kurahuthirirwo mbeca ugu wakora ati report yo ni arutwo tuiguaga news muthenya umwe uhoro ucio gathira no korwa Kenya ni marumagirira makauga atiri maundu maya auditor general waugire ri ni twenda kumafuatirira mbeca ici atuika ati ni ciahuthirirwo nyingi gukira uria ciagiriire ri ciathire ku barabara eno ekorwo tweragwo ifatie gwakwo na bilioni imwe yakirwo na bilioni 4 niki
mauta macio magabuatĩrĩrwo no guo ngwĩciria nĩguo tũbatie gwĩka going forward. Tarĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũrona rũhonge rwa magoti rũhetwo birioni 24 na ngũgĩciria acio nĩo tũkoragwo tũkĩnengerete mũrigo witũ angĩkorwo nĩ tuona kũrĩ na ungumania mũtaratara wa gũgĩthuthuria ũkĩambĩrĩrie na maũndũ ta macio. No ũkoraga kũrĩ na maabitha tarĩu thirikari-inĩ matangĩgĩkinyĩrĩka tondũ tarĩngĩ magoti makinyĩra tũgũkora mbara ta iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya thirikari hetũku nginya mũcirithania mũnene akĩrutĩrwo mũkana. Nĩ hinya tũtahete honge citũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũrana na tauge ungumania. Na nĩma na thĩna mũnene ũkagira nĩgetha honge cikorwo ci independent kana cikorwo cingĩhota cooperate depend na honge iria ingĩ thĩna mũnene ũkagira mbeca. Tondũ rĩu judiciary nĩgetha ĩoperate wega no nginya ĩkorwo na mbeca ciao. Okorwo nĩ ta pale nĩgetha ĩoperate wega no nginya ĩkorwo na mbeca ciao. No angĩkorwo judiciary no ĩrĩũka haha he parliament nĩgetha ĩheo mbeca then ũgakora atĩrĩrĩ no yage hinya mũnene tondũ ĩngĩkorwo ningĩ nĩ ya matindĩka mũno mwaka ũyũ ũngĩ ũgĩũka magerie kũhoya mbeca ciongongererwo nĩ ũkona nĩ maimwo. Koguo hau nĩho balance ĩgĩagĩra. No korwo no tũkoragwo na standard we tukauga judiciary nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheo kĩgĩna percentage fulani ya budget. Tũgũkorwo nĩ 3.9 trillion budget itũ watho ũkorwo ũkiuga nĩ tũbatiĩ kũmahe say 10%. Koguo hatirĩ atĩ thirikari ĩgoka yuge atĩ inyuĩ tũtirahotana na inyuĩ kĩhonge no koguo tũkũmahe mbeca nini. Yakorwo mbeca ciao nĩ defined na nĩgetha magakorwo me independent. No angĩkorwo nĩ marĩthiaga mbere ya parliament gũthaithana nĩgetha mongererwo mbeca then gũtirĩ hĩndĩ magakorwo me independent. Tondũ makamenya atĩ next year nĩ tũkaimwo mbeca na no tũimwo nginya mbeca cia mĩcara itũ. Koguo akorwo rĩu ningĩ hau independent nĩ yaga. Na angĩkorwo harĩ thĩna ũngĩ na ona Kenya makĩrutaga mawoni marauga nĩ gũkora harĩ honge iria ciĩhokeirwo thirikari cia county no ũgakora gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca tuge ta cia ministry ya ũrĩmi ciatigwo kũrĩa thirikari-inĩ nene kana tũkiuge ciatigwo gũkũ Nairobi kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa wĩra wothe ũrarutĩka magakorwo matirĩ na mbeca cia kũigana. Nĩ tũreka mathabu maitũ wega na ũcio nĩ thĩna mũnene tondũ watho nĩ ugĩte wega function iria ciatuĩkire devolved kana iria ciatwarirwo honge-inĩ cia county. Okorwo nĩ ta ũrĩmi ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoperate kuma thĩinĩ wa county nĩgetha services icio ikuhĩrĩrie mũrĩmi na ikuhĩrĩrie mwananchi na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩimplementwo na with ease. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa twatigia mbeca thĩinĩ wa thirikari nene twaga gũcineana thĩinĩ wa county koguo gwakorwo na mathĩna maingĩ mũno. No ningĩ no wega kũrora kuma ningĩ twagĩa na counties kuma constitution 2010 gwĩ county citeithĩtie mũno gwĩ kũndũ andũ mateithĩkĩte mũno. No kũrĩ na mathĩna mangĩ tondũ nĩ kũhanĩte ta corruption bado atĩ mbeca iria ningĩ ciraiyagwo harĩa igũrũ nĩ andũ anini rĩu nĩ kwagĩa na andũ aingĩ mũno mangĩhota gũciya ciayagwo hihi rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe rĩu nĩ twagĩa na andũ 47 koguo rĩu ningĩ mathĩna makaingĩha koguo no thĩna ũngĩ ũkĩrĩho na koguo ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ gũtighten andũ arĩa tũhete watho wa kũhota gũbuatĩrĩra cases ici nĩgetha mathĩna maya mathirathire. Mathĩna ma corruption mangĩthirathira no one Wanjikũ no ateithĩke mũno. President nĩ arĩtie tirita rĩmwe ti maita merĩ akauga magoti no mũkũrĩha ona mwanjĩta marĩtwa magoti no mũkũrĩha na agagĩtwĩra twĩtĩkĩre kũnyitia mũcibi nĩgetha tũkĩambe tũgĩkũre bũrũri harĩa marakiuga maũkorire. No warora maabitha a thirikari o kuma wabici ya president gũikũrũ koguo nginya MP maica marĩa maraikara marorũra gũkũ makĩheanaga mbeca marorũra na ibĩrĩrĩki nene nĩkĩ kĩratũma matiga practice kĩrĩa maratwĩra. Rĩu ndiwe njuge atĩa hau tondũ magũtwĩra twĩnyitie mawatho no nginya tũrĩhe magoti no nginya tũrĩhe no gakoragwo nĩ maraikara maica very large tukeyũria kana no mararĩha igoti rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩha. Nĩ thĩna mũnene tondũ hihi rĩngĩ nĩkĩo kuona rĩngĩ mbeca nyingĩ nĩ iratigio harĩa executive mbeca nyingĩ cikaheanwo he parliament na hihi magakorwo nginya nĩo mena mĩonere mĩingĩ ya mbeca. Koguo ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũrorwo nĩ atĩ
tugerie kuona uria tungiteithiriria thirikari ingiteithiriria Wanjiku nigetha tutige gukorwo na imbalance ya andu amwe mena mbeca muno na aria angi matire na mbeca na koguo thina wa bururi bururi ugakorwo wina thina munene muno. Na ni turona hau minister Njuguna Ndung'u ndumwe na maabitha acia angi ni makinya kuria thiini wa cikaro cia bunge na mamukirwo ni hamwe na angi mwikariri wa kamiti ya budget Dede Nyoro kuu thiini wa cikaro cia bunge na ni gukiuga ihinda o riothe kumagia na riu ni tugukorwo tugithie kuu thiini wa cikaro cia bunge nigetha tukorwo tukiamukira igongona riu na njira ya imwe kwa imwe. No bwana Kimani tutathiete kuu thiini wa bunge kuri na maundu maria tungiuga ni ituge cia thirikari ya President William Ruto kuri na uhoro wigie urimi, kuri na uhoro wigie gukuria iganda, kuri na uhoro wigie maundu ma digital. Tukirora uria magairwo mbeca ni aronania ta ehariirie gukorwo akihura kana akihuthira ihonge cio gukorwo agikuria utonga wa bururi. Ungirora uria honge icio ciagairwo mbeca na tungiambiriria kuma 2023 utonga wa bururi wa kurire major ni tondu wa agriculture. Riu ningi ni twagia na mbura yatuika ni yaneneha muno yagithukia nginya mimera imwe naki na koguo utonga wa bururi ungirora quarter 3 no ambia gucoka na the kidogo tondu wa maundu ta macio. Ungerora mbeca iria ciagairwo agriculture about 47 billion ni cianyihanyiha kuringithania na mwaka wa last year. Nongera ntondu indo no igithire na mbere na kugia goro. Koguo aikorwo mbeca icio ciahana ta ciakorwo cigananaire na cia last year, percentage decline about 0.4%. Ni ciahana ta ciaigananira no ungerora uria indo cigite goro mbeca icio riu ungerora absolute term mbeca icio cianyihanyiha na koguo no honanie ta president kana thirikari itana heana commitment nene muno go support andu aria me agriculture. Ungerora ninge area ya manufacturing iyo ninge nayo ni yagia na thina munene muno tondu na nimakoretwo magikaya muno nimakoretwo na nginya makiona national treasury kugeria gukaya muno tondu nginya na finance bill ino iho 2024 ni mahutĩtie na njira nene muno na koguo mbeca iria ungiona ciagairwo thiini wa honge icio na cio angi ni cianyihanyiha no menye bururi ungikurio muno ni indo icio igiri ungikurio muno ni agriculture, manufacturing na tourism. Na tondu tourism nayo of course ni kire mathina mayo tondu hindi iria ningi kwagia na kaundu ni kuona ni yathie thi tondu hindi ningi mbura nene ni kuona gwikundu andu matangihota guthie koguo he hindi ningi thirikari ni fatie muno ku focus na maundu ma meri agriculture na manufacturing no kuringana na ugai wa mbeca ritarere ni ndona matina heana focus nene muno hari maundu macio meri na koguo no hagie na thina uria bururi ungihota gukura thiini wa mwaka wa 2024-2025. Tukirora muno makiria ruhonge rwa iganda na ukuria ne tuiguire president agitugiria muno makiria ahuri biashara nini na aria marageria kwiyukiriria na hau no kumwe gwa kuria thirikari arakigeria kwararamia neti nigetha makorwo makiriha magoti hindi ria maga kuoyo no ritu ucio ri ni kugatia kuri matanya ma thirikari ma kungania magoti. Magiaga kuoyo no ritu munene na bado thirikari no andu aria era expect korekera gota igoti muno hario ni kumaanisha at the end ni tukagea na gatithio ka mbeca iria tungihota kurogota tondu andu aria tungiamaheire mbeca nyingi tuhote ningi go spur growth ya manufacturing kana andu acio aiganda tuhote go spur rigi agriculture no tuhote kurogota igoti rinene bado no rukiria thirikari yeka igakorwo ndina mahedi na matugeria muno ndina mahe mbeca cia kuigana ndina hota ku reduce okoneta cost ya electricity na andu koguo iganda cikaga gukura na koguo mbeca iria cingihota kuriha taxes nacio cika reduce koguo at the end andu aria marogotaga igoti kiari na makaremwo ni kurogota mbeca iria ciganire koguo undu uria uthia na mbere ni ati thirikari igafoceka gukomba mbeca nyingaingi gukira iria ya anticipated. Na tungirora ta tugeta ruhonge-ini rwa urimi ni turona kuri na bilioni 10 cigitwo cia guteithiriria kurehera arimi bataraitha ya thogora wa thi na ni njui meciria-ini ma murimi hakiri citire cirehera haria kuratwikire ni arareherwo bataraitha itakinyaniire ikiro. Murimi ni agukorwo na confidence na thirikari ati no wongerera mbeca haria na nginya tutire turamenya kana bataraitha iria ndahuthirire ni yakinyaniire ikiro haha no mbeca ingi hihi kuingira muhuko wa mundu.
haha nä thä na må nene tondå ningä andå a gä thå maugaga once beaten twice shy rä u agä korwo wagä thire å kä oya bataraitha å coka å gä kora ndä arä bataraitha å ngä rwo ningä å gä re mwaka å yå å ngä no remwo nä kå gä ra tondå rä ngä wahandä te mbembe ciaku nä ciambä tie kå mera kana må ndå kä ra kä ndå kä ngä akä handaga å gä kä rä ra bataraitha ä yo indo icio cikä gå teithä ka mwaka å yå å ngä no hinya å kä hota gå thiä gwä ka atä kuoya bataraitha ä yo no thirikari nä gå batara gwä ka å ndå må nene må no wa gå cendaithia andå na kä geria rä ngä kå monia bataraitha ä rä a megå korwo makä heana mwaka å yå å ngä nä njega no no ukore rĩngĩ mbeca icio ciaigwo kando nĩ cia kũhũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire tondũ atĩ thendi rĩngĩ mũkulima kana andũ arĩa angĩ marahotera bataraitha nĩ megũkorwo na guoya na kũhũthĩra bataraitha ĩyo tondũ ũrĩa nĩ mahetwo bataraitha ĩrĩa ĩtarĩ njega koguo icio nacio nĩ mbeca cibatiĩ kũrorwo wega mũno tondũ no ciage gũteithia ũrĩa cibatiĩ na angĩkorwo harĩ na ũndũ ũngĩ tũrĩ hau rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ũkoragwo ũkĩgia arĩmi mũrĩmi nĩ agĩtungumania nĩ agetha magetha make no ũgakora ndekũhota gũkorwo agĩkinyia indo ciake thoko ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũngĩkorora mĩmera mĩingĩ ĩrĩa ĩhandagwo nĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yagethwo ndĩkuoya ihinda inene gũkorwo ĩgĩikara wakamũira ĩtwarĩtwo kũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwarwo nĩ tũrona thirikari ĩna wendi ũcio wa gũkorwo ĩkĩnyihanyihia ũitangĩki ũrĩa ũkoragwo ho wa irio gatagatĩ ka kuma mũgũnda wa mũrĩmi nginyagia thoko-inĩ nĩ tũrona thirikari ĩgĩaka kũndũ gwa kũhehia tuge nĩ iria tuge nĩ waru kana indo iria ingĩ ciothe cikoragwo cigĩthũka na ihenya ũngĩrora he project ĩno thirikari ĩnyitanĩire na counties maraka facilities iria andũ mabatiĩ gũtwara mĩmera yao kana mabatiĩ gũkora crops ciao na thirikari yugĩte nĩ kũruta about 250 million nayo county ĩkaruta 250 million nĩgetha project icio cihatwo gwakwo gwĩ kũndũ ta about 14 counties cihotete gũkorwo cigĩka ũguo no na gũkora project icio nĩ irekururia mũno tondũ korwo project icio nĩ ciahota kũheo priority atĩ o county ĩkagĩa na handũ arĩmi mangĩhota gũtwara product ciao cikahota kũ refrigerate nĩgetha okorwo nĩ irathũka na ihenya cikaga gũthũka na ihenya no gakora atĩ project icio nĩ cirekururia mũno tondũ thirikari ĩyo no ĩkĩhota gũkĩruta their 250 million no county nĩ nyingĩ nĩ iraremwo tondũ nĩ ũrona county nyingĩ ona nicio citarahota kũruta kũrĩha mathirĩ marĩa ciĩnamo again andũ arĩa maraheo project icio no maretigĩra tondũ angĩkorwo nĩ ũrerwo thirikari nene nĩ kũruta 250 million county nĩyo ĩkũruta the other 250 million na warora county ĩno ndĩkoretwo ĩkĩrĩha mathirĩ koguo kagĩa na guoya ona wĩ contractor koguo ũcio nĩ thĩna ũmwe no project icio cingĩhota kũ-implementwo nĩ ũndũ ũmwe ũngĩteithia mũno nĩ thengiũ mũno na nĩ tũrona kũrĩa thĩinĩ wa cikaro cia mbunge nĩ meharĩirie wega na nĩ tũrona speaker wa mbunge Moses Wetangula onake hau ehandĩte kuga ihinda o rĩothe nĩ tũgũkorwo tukiamukira minister Professor Njuguna Ndung'u kũu nĩgetha akorwo agĩtemania bajeti kwa ihinda rĩrĩ ngwĩciria tũkwamba tũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Honorable members, we have quorum to transact business. Clerk. Order number 1, administration of oath. Order number 2, communication from the chair. Honorable members, take your seats. Take your seat, Honorable Osero. Honorable members, of some 2 short communications. The first one, a recognition of a delegation from the African Organization of Public Accounts Committees, AFROPAC. I wish to introduce to you a delegation of members from the African Organization of Public Accounts Committees, AFROPAC, who are seated in the Speaker's Gallery. They comprise
The Honorable Medat Lubega Segona MP, Chairperson and Head of the Delegation. The Honorable James Kulutse Avedzi MP. The Honorable Mark Razalius Botomani MP. And the Honorable Madala Mahlanga MP. Honorable members, the delegation, accompanied by 6 members of staff, is in the country to attend the Executive Committee meeting of AfroPac. For your information, Kenya hosts the Secretariat of AfroPac, and our own Chairperson of Public Accounts Committee, the Honorable John Mbadi, EGHMP, is the Deputy Secretary General of the organization. On my own behalf and that of the National Assembly, I welcome them to the Parliament and wish them a fruitful engagement during their stay. Members, take the nearest seats. Honorable Kainan, where is your nearest? Okay. Honorable members, order. Order. Honorable members, the second communication relates to 2024 Speakers Roundtable with Kenya Private Sector Alliance, KEPSA. Honorable members, as you may be aware, since 2009, the National Assembly and the Kenya Private Sector Alliance, KEPSA, have jointly held an annual engagement under the auspices of the Speakers Roundtable. The annual event aims at bolstering the roles of the two institutions, including consideration of legislative and legal frameworks necessary for supporting the economic sector. Over the past 14 years, these engagements have been instrumental in providing policy and legislative underpinnings which have greatly impacted on the sector. Indeed, various amendments and reforms to the law have been initiated as a result of these collaborative meetings, thus supporting business and economic growth and contributing to overall national development. Honorable members, the 2024 Speakers Roundtable is scheduled to take place on Friday, 21st June 2024 at the Agile Grand Hotel, Machakos County. The meeting will be held under the theme of leveraging the role of the legislature in enhancing Kenya's competitiveness for the creation of jobs, wealth, and inclusive prosperity. The roundtable discussions will focus on, among other areas, governance, access to finance, competitive logistics and utilities, industrialization and trade, human capital development, and social development and inclusion. Honorable members, participants to the meeting will include all members of Parliament, senior parliamentary staff, and representatives of the business community under the KEPSA umbrella. In this regard, honorable members, I wish to invite all of you to the meeting, as these engagements will afford the House an opportunity to engage with the business community as we seek to set the foundations for greater national economic development. I thank you. Next. Order number 3, messages. Order number 4, petitions. Order number 5, papers. Majority Leader. Honorable Speaker, thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I beg to lay the following paper on the table of the House today, Thursday, June 13th, 2024. Legal Notice number 96 of 2024 relating to the Independent Policing Oversight Authority General Regulations 2023, including the explanatory memorandum, executive summary, and synopsis of stakeholders' engagement from the Independent Policing Oversight Authority, IPOA. I thank you, Honorable Speaker, and I beg to lay.
Thank you. Next. Order number 6, notices of motion. Order number 7. Mwiroreri kuu ni cikaro cia mbunge kuria tugukorwo tugithie ndagika citari kuraihu wona minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u akorwo akiingira ku thiini wa cikaro cia mbunge nigetha ambiririe guthoma budget. No guko thiini wa studio turiona mugeni witu James Kimani uria ni mutaramu wa utonga wa bururi. Na bwana James, tugithie na mbere na ndereti itu, niturona ta thaa ici thirikari ni murikite muno okorwo ni maundu megie digital na andu aria marathondeka mbeca kugerera mitambo ya ukinyaniria na kuria nenda-ini. Tiga kuu hihi ni kukungiagirirwo gukorwo igicariria mbeca tondu o uria turagithie noguo hihi kureyumiria mieke ingi iria thirikari itakoragwo ikigunika kuma kurio? Yeah, and thank you. Iyo nä ria mwe thirikari tene ndiarorete muno atä kå rä andå aingä mathondekaga mbeca na maundu macio in the creative industry. Na koguo thirikari nä thiĩte na mbere na kuona atä andå a hihi rĩngĩ nĩ marathondeka mbeca ĩkeyũria kana hihi nĩ mararĩha igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire. No ũngĩrora sector nyingĩ thirikari already nĩ hotete gũcinyita thĩinĩ wa kũrĩha magoti. Rĩu kĩũria nĩ atĩ kana nĩ andũ othe mararĩha magoti macio. Ta ũrĩa njugire hau mbere, urakora rĩngĩ nĩ andũ ta milioni 4 mararĩha magoti. Na hihi rĩngĩ ona andũ acio milioni 4 mararĩha magoti matirarĩha hihi magoti marĩa magĩrĩire. Na nĩkĩo tũkoraga ona tweka study ũgakora rĩngĩ nĩ andũ the compliance thĩinĩ wa andũ arĩa marahota kũrĩha magoti marĩa magĩrĩire nĩ ta 70%. Kwa hena andũ aingĩ mararĩha ona even that 4 million no matirarĩha igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire. No ũguo thirikari ũndũ ũrĩa ĩrageria gwĩka nĩ kuona kana no yongerere andũ arĩa mangĩrĩha igoti tondu sector ciothe nĩ tahutio already. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ ku-ensure atĩ andũ othe mararĩha igoti nĩ mararĩha igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire, na mũndũ hihi wothe ũrĩa ũngĩ ũrarĩha igoti nĩ ahota kũrĩha kanyamu kanini nĩgetha mũndũ ũrĩa ũratinio igoti rĩ igũrũ mũno rĩkanyihanyihio nĩgetha hagĩe na kĩndũ twĩtaga equity. Tondũ watho ũmwe wa kũrogota magoti ũkorwo ugĩte no nginya hagĩe na fairness, no nginya ĩkorwo ĩrĩ equity. Na hatirĩ bata mũndũ ũmwe akorwo nĩ ararĩha igoti igũrũ mũno na ũrĩa ũngĩ ndararĩha. Koguo nĩ habatiĩ gũkorwo hakĩbalance. Thaa ici nĩ tuonete kũigana na kũu tondu o thirikari ĩkiugaga nĩ ĩrageria gũkinyĩra arĩa matararĩha magoti. Ona ũyũ ũtũire ũrĩhaga makĩria mũndũ ũrĩa mwandĩke no kuongerereka rĩrongerereka, na kũingĩ ti kũrĩ andũ tũkiuge ihinda-inĩ ta rĩa mĩaka 10 ũguo mongereirwo mũcara. Yeah, no njuge no ndĩtire nĩ ũgũta he thirikari tondu thirikari ĩrageria gũthiĩ harĩ maũndũ marĩa raithi. Tondũ thirikari nĩ ĩramenya atĩ ĩngĩongerera igoti thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga pay harĩ andũ arĩa andĩke nĩ raithi mũno igoti rĩu kũrĩrogota tondu mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte arĩtinia igoti-inĩ rĩrĩa harĩa atanakũrengera mbeca ciaku. Koguo thirikari ĩkona atĩrĩrĩ reke tũthiĩ harĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ kũrogota igoti. No ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩmera nĩ atĩrĩrĩ andũ acio rĩndĩ nĩ makinyĩte mũico. Ndũngĩhota kuongerera igoti ningĩ harĩ andũ acio rĩngĩ. Na koguo thiĩ rĩu ũrore harĩ andũ arĩa matararĩha magoti. What now we call hard to tax sector. Ta ũrĩa andũ a Jua Kali na K tutirauga marĩhe igoti nene, no rĩngĩ marĩhe kagoti kanini karĩa gangĩteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrengetwo mũno ahote kũnyihanyihĩrio. Koguo turauga magerie ku expand the tax base harĩ andũ arĩa mararĩha magoti, no tũtige kũhũthĩra njĩra ya mũkato gũthiĩ harĩ andũ arĩa mangĩhota kũrĩha magoti raithi. Tondũ hau nĩho rĩu tũrona thirikari ndĩrahota gwĩtũma mũno. Ĩbatiĩ andũ aya Revenue Authority ĩmongerere okorwo nĩ resources nĩgetha mahote gũkinyĩra andũ arĩa matararĩha igoti, nĩgetha tũtige gũtinda tũkĩongerera magoti o mwaka. Kĩndũ kĩrĩa ningĩ gĩkoretwo gĩa bata na nĩ wega kuuga nĩ tondũ harĩ andũ mokaga kũ-invest thĩinĩ wa Kenya, kana onawe wĩ Mũkenya nĩ ũrenda kũ-invest kana gwĩkĩra mbeca ciaku kũiga biacara fulani, na nĩgetha ũige biacara ĩyo he maũndũ ũkoragwo ũrorete. Koguo thĩinĩ wa sector ĩno kĩndũ gĩkĩ ngĩendia ndĩrĩcanjaga VAT, ngĩgũra nyamũ ici ndĩrĩcanjagwo VAT. Koguo weka mathabu maku. Koguo ona ndaiga biacara ĩno kana ndaiga kĩganda gĩkĩ nĩ ngũhota gũcokia mbeca ciakwa kũringana na mĩaka ĩno. No warĩkia gwĩka mathabu macio ũkaigĩrĩra mbeca ciaku ũkambĩrĩria kĩganda gĩaku. Mwaka ũmwe ũtathirĩte rĩngĩ ona nĩ hĩndĩ ũrarĩkia gwaka kĩganda ona ndwambĩtie operation, thirikari ĩgacenjia watho ũrĩa. Na watho ũcio nĩguo watũmĩte wana-rise ũkauga ingĩiga kĩganda gĩkĩ kũringana na maũndũ maya no hote gũcokia mbeca ciakwa na mĩaka ĩno. Mwaka ũmwe ũtathirĩte rĩ thirikari ĩgacenjia matho macio. Koguo ũgakora atĩ rĩu ningĩ no wacoka kĩambĩrĩria ũrarĩ ũcokie mbeca ciaku rĩngĩ na mĩaka ta 5
riu no cokire na miaka 20 koguo ni twirite thirikari he kindu thirikari ya beta ukama na wetagwo national tax policy ere rauga tutifatie gucenjia mawatho miaka 5 etathirite nigetha ukahota okorwo ni ta investor akahota kuanalyze akauga atiriri maundu maya mekuo ri no hote guthondeka mbeca ciganona na koguo ageka projection ciake based na mawatho maria mariho no ungikorwo ni turacenjia mawatho muno riu ni tukuremwo ni he kugia kindu gitagwo investor ni mekwaga confidence tondu ringi ni uka kuigirira mbeca ciaku utaramenya ni atia guguthie next year kogakora atiriri ugire ringi ni ukuhota gucokia mbeca ciaku na miaka 5 matho magacenjia mbeca ciaku ukona no ucokie na miaka 20 ungioririo ringi hindo ngiambirie biashara iyo koguo niguo turageria kwira thirikari let us make the national policy work national tax policy work nigetha tutige gucenjia mawatho o mwaka no ningi on the other side ukeoria atiriri itungigikira mawatho moru tondu no tugiuka na finance bill iko na mawatho moru tugikona national tax policy igikorwo ikimaanisha tutingihota gucenjia mawatho macio miaka 5 etathirite again no thina munene no tufatie kugia na fair balance nigetha mundu ndagakoragwo mawatho ni maracenjia tru ngirora mawatho maria maracenjia mwaka uyu ni maingi muno na rimwe ndu tore kuri ukuhutia na njira nene muno makiria andu aria ruhonge ruru rwa ukuria wa iganda tariu ngirora thiini wa ukuria wa iganda undu uria munene ukumahutia muno ni kindu giki igoti riri riretwo ecolevy to tariu mundu urathondeka plastic tariu ngithie industry area ni kuria several factories cithondekaga plastics na plastic issue nicio cihuthukagira gwika packaging ya indo nyingi thiini wa Kenya riu hindi iria turera mundu ati thiini wa that plastic ni urirehaga ciringi 150 per every kg he actually plastic imwe cost ya cio ringi nda ciringi 100 marerehaga ciringi kindu kiu gukigura ni ciringi 100 riu ni marerehaga ecolevy ya ciringi 150 kone kumaanisha tax ino marareha ina goro makiria nginya gukira kindu kienyewe thogora wa kindu kiu ko cio ni undu mahutitie muno undu uri onge ni ati ni marekerirwo ningi excise duty koguo he andu aria tene marathondekaga plastics thiini wa Kenya matirarehagio excise duty na nigetha packaging material indo iria ci packageaga product nyingi thiini wa Kenya citiga gukorwo cina goro riu ni ciekirwo excise duty haramaanisha kindu kiu ni kugia goro muno na ripple effect ya undu ucio ni ati thiini wa kindu giothe urethia kugura gipackageetwo na kindu giothe plastic kindu kiu ni gikuongerereka na riu thina undu uria ungikana ati mundu ukore mutheni gukigura ni ukuona ringi production ya githie thi ningi ugakora competition ni gukorwo very high iganda iria ci Kenya cirathondeka indo icio plastic he maundu maingi cirahurana namo wakora thogora wa thitima uri iguru muno thogora wa raw material iria maragura uri iguru muno na koguo product yao igakinya ati ni megukumendia ciringi 100 ringi cost yao ni ciringi 90 ugakora ati indo iria cira importwo thiini wa Kenya ni tondu kuria indo icio cirauma ringi okorwo ni China okorwo ni Australia or whatever cost ya production irithi koguo ringi okorwo ntuge kindu kirauma China ari mundu ucio agithondekire na ciringi 30 koguo no akirehe Kenya na akiendie na ciringi 50 koguo ndangihota gucompete na indo iria cira importwo we acithondekeire Kenya koguo thina ugutwika atiriri indo iria cira importwo ni ciagia raithi ukira indo iria cirathondekwo Kenya mundu uria factory yo Kenya riu no ihingire tondu ngihota gucompete na indo iria cira importwo na koguo ni tura na yahinga ni kuga atia yahinga haramaanisha igoti ria thirikari ngirogotire ritireho andu aria marandikitwo mushara kou andu acio nao ni mafutwo koguo tukera thirikari ni fatie kurora undu uria tufatie gwika ni go protect our local industries koguo igoti ria marageria gwikira thiini wa local manufacturing entities leftio no rekirwo hari indo icio cirauma na nja nigetha indo cirauma na nja cigie na goro kidogo nigetha tuhote kugura indo iria ci Kenya undu ungi maybe ingera kwaririria ni he watho thirikari irageria gwikira gweftia taxes iria irihagio indo ta potatoes kana waru iria ciumaga mabũrũri maria ma within East Africa onions na itongoro iria cirauma thiini wa East Africa cigefterio watho na matumbi thirikari kauga atiriri tufatie cooperate market ino ya East Africa temwe tare market imwe ati we no ume guko no thio rute wira Tanzania no ume guko thio rute wira Uganda na koguo indo iria cirauma mabũrũri macio bado no ciuke free hena ni undu ufatie kurorwo muno tondu ungirora mukurima wa Kenya uri urendia waru already waru ciake ni iragurwo raithi muno na
koguo wakora ati margin ya mbeca iria irahota guthondeka endia waru ciake ri ni nini muno riu weko ni twetikiria wari iria cirauma Tanzania wari iria cirauma Uganda na ringi wakora cost ya production mabũrũri macio ethe muno koguo waru icio ni gukinya Kenya na price ethe muno wakora ruginya mbeca iria mu Kenya aragiaga endia waru ciake ri ni ikunyiha makiria but on the flip side ukeyuria atiriri ni atia bũrũri thirikari ingeka atia nigetha make sure ati mundu wothe ni arona irio hindi ria twakinya ati ni kwaga itũngũrũ Kenya ri ucio ni undu mwega he thirikari koguo thirikari ni no nginya igerie ku balance eyuria atiriri hindi ria gwakorwo gutiri na itũngũrũ Kenya ri tubatie gwika atia ni tubatie gwitekeria ringi hihi itũngũrũ iria cirauma na kuria ciuke probably cie nyingi nigetha bado thogora wa itũngũrũ ugathie thi no githiaga thi to make sure do nathie thi in a way that mukurima uria witu urari haito urendia itũngũrũ ri nake ndanahota kugia bei koguo balance yo ni ibatie ukorwo ikiachiwo koguo ni ngiuria matige kugia na uria turamerire matige kugia na blanket exemption ati ni mefutia watho hamwe ati andu acio no marehe uria mangienda makahotaga kurora wakinya ihinda fulani hindi ya turahota kwirutira waru citu leke tugure waru citu no wa twika gutikire na waru ri tukahingurira waru iria ciena nja cikahota guka na tondu ndigwiciria murimi tugeta wa waru ni kuremwa remetwo ni kuhunia tugeta bururi wa Kenya ri tigukiuga thirikari o kumo haria guthondeka watho ria ri kana ikigayania mathabu mayo ri ndiarorire murimi ona nikio gwakinyira handu ati no twitie kindu ta waru kuma mabururi mangi hena hau ati ringi ni makoretwo hihi makirora capacity itu ri ni magite kurora capacity itu ya guthondeka waru ri no ihonie bururi na hihi uria report ya donete ya Ministry of Agriculture ni augaga hihi ona tungiruta waru ri ciothe ri hihi no twae kuhonia bururi wothe no ningire ni atia tureka tungika nigetha tuhote kuruta waru citu cingihota tungihota kwihonia no thirikari ingihota gu subsidize ko ni fertilizer okorwo ni ta kuria waru ciumaga mahote kuheo ringi kinya gwakirwo borehole makahota kurima waru throughout the year handu hokorwo turarima ringi waru mahinda manini okorwo ni toka ni matumbe ni tuyahota ringi kwihonia matumbe no niki tondu ringi cost of production kana kugura indo iria urabatara nigetha uhote kuran kiria yaku ya gukorwo na nguku ciaku iri iguru muno koguo thirikari ibatie kurora ingiguithia indo ici nigetha cost of production yawe thie thi nigetha tuhote gukorwo tukigia na andu aingi mekuingira thiini wa sector ni utariirie ati thirikari ni ta kuri na koguo teri nako hari gukinyira andu aria matakoragwo makiriha magoti na turi na honge iria twihokeire wira ucio kwagirirwo gwikwo atia nigetha onao magagikuithio murigo ucio wa kwaga gukinyaniria matanya maria mahetwo reke ndararie na kuga ati gwe sector imwe ndito muno utuika ati ni muci kuhota gutaxwo tondu mbeca cia uria cihotaga gutradwo citire uria cingihota gutraceka kana kuhota gufuatwo na koguo thirikari nikio kiratumira yuke na kindu iki gigwitwo e-teams na nigetha ndaririe andu mahota gukukirwo wega uhoro wa e-teams tariu kwi factory cithiaga kuria Kinango cikagura waru ciagura waru cioka cigathondeka indo iria ciguthondeka nacio no makauga atiriri okorwo ikonia ria waru mathire kuria magura ngiri magoka makauga thiini wa mafuku mao makandika magurire 3,000 koguo okorwo waru icio makuga magura 3,000 magacoka magaciendia 5,000 koguo profit yao iri onekaga tari 2,000 itondu ni makiendirie 5,000 makauga magurire 3,000 makauga profit yao basi ni 2,000 makareha tax thiini wa 2,000 riu thirikari ingika atia nigetha ihote kumenya mundu uyu ndanagura 3,000 agurire 1,000 niho erauga atiriri kai tutangigia na andu othe mundu othe so long as ni urendia uregister e-teams nigetha we wenderia mundu uyu 1,000 system thiini wa KRA ni ya record ati umwendeirie 1,000 gutire hindi kambuni ino igoka kuhenania ati igurire 3,000 tondu system already ni recordire ati mundu uyu endirie 1,000 koguo ya murekordere endie 1,000 na koguo hindi ria nake acoka endie 5,000 system ika record haria atiriri ni endie 5,000 koguo profit ya mundu ucio ni amenyeka ni 4,000 koguo watho thiini wa kogota igoti ugakorwo ri raithi ringi hihi andu ni marakinya handu makahurana na uhoro uyu wa e-teams no undu uria ndirauga ni atiriri thirikari irenda kumenya atiriri
transaction iria cirekeka thiini wa bururi ri cihana atia okorwo ni wendia kindu thirikari kamenya ni wendia kindu nigetha mundu uria uragura kindu kiu agathia akahenania thiini wa costing yayo thirikari kahota kumenya atiriri mundu uyu costing yake yuma rwa na koguo makahota kuriha igoti riria riagiriire tukirora guku kuria thirikari kwa hinda riri murekete tugeta ruhonge-ini rwa digital mundu nawe yurie ngithondeka video ciakwa kana ngihuthira njira iria nguhuthira gukorwo ngietha mbeca kugerera nenda ri thirikari he undu indeithĩtie tondu okorwo ndiracikira kuria YouTube ti mutambo wa guku bururi-ini na no marauga no mararĩhio igoti kuria YouTube ningi moke marĩhio igoti guku na hihi no mauge thirikari hatiri undu indeithĩtie gukorwo ikindeithĩrĩria guthondeka video iria ndirathondeka. So like twambĩrĩrie na ũrĩa watho ugĩte thĩinĩ wa watho wĩtagwo Income Tax Act ugĩte nĩ ũbatiĩ kũrĩha igoti angĩkorwo nĩ ũra-generate kana nĩ ũrathondeka mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo angĩkorwo ũcitĩte within the boundaries of Kenya na nĩ ũrathondeka mbeca wa mbere ũguo nĩguo watho ugĩte atĩ nĩ ũbatiĩ kũrĩha igoti. Rĩu tucoke tũke the second part ĩrĩa woria atĩrĩrĩ ũrarĩha igoti na thirikari ndĩragĩgũteithĩrĩria. Thirikari ndĩragũteithĩrĩria no ũmenye thirikari he maũndũ maingĩ mũno ĩkaga na mbeca iria ũrarĩha. Ta rĩu nigetha ũikare nyũmba ĩyo ũikarĩte na ũhote gũthondeka video yaku na ũhote gũpost video yaku he maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ ũngĩ-assume ta thĩinĩ wa security ũngĩhota gwĩka ũguo ĩkorwo security thĩinĩ wa area nĩ njega. Maũndũ macio security nigetha thirikari ĩhote ku-improve security nĩ ĩrarĩha andũ acio othe marabatarĩkana. Okorwo nĩ ta barabara nĩ ũriumagara barabara ĩyo nĩ ĩrabatara gũthondekwo nĩ thirikari. Koguo he maũndũ maingĩ rĩngĩ andũ mangĩ-assume atĩ thirikari ndĩndeithĩrĩirie no nĩgetha ũhote kũ-live peacefully he maũndũ maigana ona thirikari ĩgũbatara gũkorwo ĩgĩka. Na koguo twacoka ningĩ harĩ ũrĩa watho ugĩte mũndũ wothe arĩhe igoti okorwo nĩ arathondeka mbeca Kenya hihi ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ matigakorwo ningĩ nĩ megũkĩrĩha igoti rĩ igũrũ mũno. Na tũrĩ hau tuge kũrĩ na igoti rĩrĩ rĩrendekithio kuongererwo maũndũ-inĩ megiĩ gũtũma mbeca na thimũ kana motungata macio ma thimũ. Hihi thirikari yahota gũgĩte ĩgĩkinyĩra tondu angĩgĩkorwo nĩ nguona nĩ ngũrĩha igoti tuge ngĩrĩhĩra kĩndũ tita gũkiuga ndĩrĩthiaga ngaruta mbeca ciakwa cirĩ nyingĩ ngarĩhaga cash. Na ũcio nĩ watho ũmwe ũtarĩ mwega ona hanini. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrathire mbere ya committee ĩyo nĩ tũramerire clearly that worldwide over kana globally gũtirĩ handũ nĩ mabũrũri manini mũno makoretwo magĩkĩra VAT thĩinĩ wa financial services. Na tukĩaria ma nĩ atĩ tũngĩkĩra VAT thĩinĩ wa financial services atĩ hĩndĩ ciothe ũratũma mbeca nĩ ũrarĩhio VAT na bado excess duty ndukariganirwo nĩ rongerwo kuma 15% to 20%. Koguo ripple effect kana what we can call the multiplier effect ni ati hena VAT ya 16% na bado excess duty ni ongerwo from 15 to 20%. Ko cost yo ni ongerereka muno. Na koguo thina ukorwo uguo wauga ati andu mekuga ati aiko hindi ciothe ndathi handu ngikora kindu ngiriha ni ndiracharge VAT excess duty ni ndiracharge 20% VAT ya 16% rĩngĩ ngũthie ndute mbeca ciakwa ciothe hamwe iria ndĩrabatara mweri ũcio ngagĩciga ngakĩhũthagĩra ciĩ cash tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩha cash gũtirĩ handũ ũrĩhota gũgĩcanjwo VAT. Na koguo nĩ tũrakĩrire thirikari nĩ atĩ insecurity no yongerereke mũno tondũ andũ nĩ magũkorwo magĩtirĩ na cash. Na insecurity ĩngĩkĩongerereka thĩna ũmwe wa thirikari nĩ atĩ of course no nginya kĩongerere mbeca thĩinĩ wa Ministry of Interior gũkĩhũrana na insecurity. Thĩna ũngĩ mũnene mũno nĩ atĩ o ũrĩa andũ marahũthĩra cash not icio wonaga tukĩhũthĩra no guo cihũthĩkaga mũno. Ciahũthĩka mũno cigakĩambia gwĩtarũka na kĩ. Tatigane tũgũka hau tutarĩrie ũhoro wa mbeca citũ gũkorwo cigĩthũka na ihenya. No mwĩroreri angĩkorwo nĩ ũrona TV-inĩ yaku mwena ũmwe tũrĩ na mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa igoti-inĩ rĩa Makandara kũrĩa ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ kũrĩ na abitha wakorwo akĩratha na kũraga mucirithania wa igoti riu ria Makandara kuri na abitha wakorwo ukiuraga kana wakorwo ukiuraga kana kuri na mundu wakorwo ukirathwo ni abitha wa borithi. Mbica icio turaciamukira na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma igoti-inĩ ria Makandara na nitugukorwo tugikurehera uhoro ucio na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe kana o ũrĩa ũhoro ũcio gũkorwo ũgĩtukinyira nĩ atĩ borithi
ni akorwo akiratha mundurume umwe hirio kurehaga thigithigi thiini wa igoti riu no ni tugukorwo tugikurehera uhoro ucio na njira nyandanduku kuringana na uria tugukorwo tukiwamukira no tugicoka guku studio ni ati ni gukorwo gigututariria kuri na ugwati wa andu gukorwo makiriha kana makihuthira mbeca baribari. Yeah, koguo uria gutarageria ni ati thirikari ingituika na proposal iria mena cio ati ni mekira VAT thiini wa financial services, meaning hindi ria uratuma mbeca, hindi ria urariha kindu giothe urariha ukarehio VAT, na bado no yongerera excess duty. Thaici excess duty ikoragwo 15% thiini wa financial services, ni yongerera 20%, ni hakorwo na thina munene muno todo andu hihi mekuga reke tuthie reke thie dute mbeca ciakwa ndihage cash akorwo mweri umwe ndabatara kuhuthira kigina fulani ngathie ngaciruta at once tondu gukirehio VAT at once ngacoka ngakireha cash. Thina munene ni ati ni kugereka kindu witagwo insecurity yongerereka ni kumaanisha thirikari ni kuhuthira mbeca nyingi thiini wa ministry tondu handu hothe Ministry of Interior tondu handu hothe hakiga na insecurity no nginya ringi hakwo borithi, no nginya borithi ciambie gutumwo na mauta macio. Ningi undu ungi nguaga ni ati oria tugukorwo tukihuthira cash ni kumaanisha ningi noti icio onaga tukihuthira thirikari ni eciripresaga ko thirikari ningi ikwenda kuinika additional cost kugeria go print mbeca ingi ku replace iria cirathuka na Kenya niturakinyukitie ikinya rinene muno thiini wa kindu gitagwo financial inclusion na mundu wothe ni arahota go trade freely oginya mundu we gicagi ni arathi handu akariha na tin number akariha na pay bill niturakinyukitie ikinya rinene muno na ndo tucoke thutha kundu kunene muno angikorwo magatha macio ma gwikira VAT thiini wa financial services na kuongerera excess duty ni uguthie through. Hihi ni njira iriku thirikari yagirirwo gukorwo ikigunika nacio undu-ini uyu wigie andu gucenjania mbeca na njira ya thimu? Tondu already undu uria batie kumenya ni ati gucenjania mbeca na thimu gutire mbeca ndirona. It's not a transaction. Gutire biashara ndireka. Tadu igikorwo ingithie dute mbeca ciakwa kana thie na tin number handu ngure kindu ni no kuriha ndirariha kindu mbeca icio ndirariha already mbeca icio ni cia taxitwo ndoko ni ndi mushara-ini hindi ndanengerio mbeca ciakwa ni cia taxirwo hindi ria ndathie ndariha handu mundu uria batie gutaxo ni mundu uria ndirariha kindu kiu thiini wa mbeca iria kuona no ni ukorwo ngimuriha ndibatie gukorwo ngitaxo tondu already mbeca icio ni ndataxitwo koguo kucenjania kwa mbeca in our view ti trading. Taru hindi ria ndakorwo ndina account bengi no neno ngituma mbeca kuma account ino guthia account iri ingi gutire mbeca ndathondeka na gwika uguo koguo thirikari hindi ria kundehia ikundehia VAT on that na ikandehia excess duty hena mahitia manene muno tondu ngirora watho wa VAT uria wetagwo VAT Act ugite no nginya hakorwo he supply deka koguo hindi ndiratuma mbeca kuma account ine imwe yakwa kana kuruta mbeca kuma my account ndehe thiini wa M-Pesa gutire supply deka na koguo kundehia VAT in my view undu ucio nduratwarana na watho uria wiho wa VAT Act 2013. Thengio na mwiroreri ni urona hau TV-ini yaku kuri na mohoro macio maratukinyira mohoro ma hina hi kuma kuria igoti ria Makadara kuria mucirithania akorwo akirathwo ni muthigari na kwa ihinda riri mucirithania ucio oikaine ta Monica Kivuti ni akoretwo agitwarwo thibitari kuria arathie na mbere na gutangikirwo no mundu uria ukorirwo akimutharikira ni akorwo akirathwo na kuragwo ni horo uria uratukinyira kuma kuria igoti-ini ria Makadara na no tugukorwo tugithie na mbere na kurumirira uhoro ucio nigetha tukorwo tugikurehera na njira ndikandikiru na mwiroreri ndukariganirwo umuthi ni muthenya munene muthenya uria turerigirira ati Minister wa Kigina Professor Njuguna Ndung'u ni gukorwo agiuka guku cikaro-ini cia bunge nigetha akorwo agitemania budget na ni akoretwo ni akinyete cikaro-ini icio na ni kugagia ndagika o yothe kumanagia na riu ni gukorwo agiuka nigetha akorwo agithie na mbere na guthoma budget ino ya mwaka ukite wa Kigina no guku thiini wa studio turathi na mbere na guthathaura maundu maya megie budget na James Kimani uria ni mutaramu wa utonga wa bururi uria urathi na mbere na gutumenyithia
hihi nĩ maũndũ marĩkũ marakorirwo marĩ ta ataaramu makĩra thirikari haha nĩ mũrahinyĩrĩria a Kenya kana haha niho mwagĩrĩirwo gũkorwo mukimurika na njĩra nyandandũku. Mwĩroreri mbica icio urona nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kũrĩa igoti rĩa Makadara kũrĩa tũramenyithio atĩ mũcirithania Monica Kivuti nĩ akorwo akĩrathwo na kũgurario na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atwarĩtwo thibitarĩ kũrĩa arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo. No tũgĩcoka gũkũ thĩinĩ wa studio Bwana James nĩ wakorwo gĩtarĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ igoti rĩa motungata macio. Kũrĩ ningĩ na igoti rĩngĩ rĩa kũrĩa motungata-inĩ maya ningĩ ma bengi, na o rĩrĩa tũrageria hihi gũkorwo tũkĩgucĩrĩria a Kenya ingĩ tũtikaige mbeca citũ rungu rwa mattress ningĩ nĩ ciakinyĩrwo kũrĩa bengi hau naho atĩ nĩ thĩna mũnene na ngwĩciria thirikari ũrĩa ĩreka nĩ gũfocus mũno na mbeca iria ingĩhota kũrogota ikĩriganĩrwo atĩ harĩ maũndũ mangĩkĩra matume atĩ nginya mbeca iria cirahota kũrogotwo nĩ ciacoka thĩ. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩmera nĩ wega magerie gũfocus na kũhũthia mũtũrĩre na ũrĩa mangĩhũthia mũtũrĩre na ũrĩa mangĩhũthia ũrĩa andũ mangĩhota kũrĩha magoti no one nginya mbeca iria cingĩhota kũrogotwo thĩinĩ wa magoti nĩ ciongerereka. Koguo matho marĩa mara propose thĩinĩ wa finance bill ĩno ta macio ma kuongerera excess duty kuma 15% to 20% nĩ implication nene mũno. Na ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcenjia almost every year. Though ũngĩrora thĩinĩ wa 2020 2021 the excess duty nĩ moved back to 12.5%. Ningĩ ĩgĩcoka ĩgĩtwarwo 15%. Ĩkĩongererwo again to 20% in 2022. Ningĩ last year ĩgĩcokio to 15%. Leo thirikari ningĩ nĩ ĩra propose kuongerera back to 20%. Na ũndũ ũrĩa mũnene I think mararora nĩ kuona nĩ mbeca cigana tũngĩhota kũrogota hĩndĩ ĩrĩa transaction icio cirekĩka thĩinĩ wa bengi. No ningĩ nĩ turauga nĩ tondũ wa makinya marĩa tũkinyũkĩtie ta bũrũri thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga financial inclusion nĩ wega tũrore ũrĩa tũngĩnyihanyihia maũndũ maya na nĩgetha mũndũ wothe aigua arĩ save gũkorwo atĩ nĩ araiga mbeca ciake na hĩndĩ ĩrĩa ahota gũtransact magoti macio matirĩ igũrũ mũno. Na wakorwo ũgĩtũtarĩria atĩ nĩ mũrakorirwo mũkĩheana mawoni manyu mũrĩ ta ataaramu a ũtonga wa bũrũri kũrĩ thirikari, nĩ maũndũ marĩkũ macio tuge kũringana na inyuĩ mũronire megũkorwo makĩthũkia gũkĩra itanya rĩrĩa rĩrĩ ho rĩa kwagĩrithia? Ta rĩu watho ũmwe na nĩ ngũtarĩirie ũhoro wa igoti rĩa ngari rĩa 2.5 nĩ igoti rĩrĩ igũrũ mũno. Ũngĩrora 2.5 na ũndũ ũngĩ tũrauga nĩ atĩ igoti rĩrĩ na mbeca iria nini mũno ũngĩrĩha na mbeca iria nyingĩ mũno ũngĩrĩha. Ũngĩririkana watho wa housing last year, affordable housing bill wagũithirio nĩ igoti tondũ wa gĩtũmi kĩu kĩmwe atĩ nĩ wa discriminate gũtuĩka atĩ harĩ andũ gũtuĩka atĩ hena minimum ũngĩrĩha na maximum ũngĩrĩha na andũ arĩa matengetetwo marĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo. Ũcio nĩ thĩna ũngĩ ningĩ ũrĩho thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa motor vehicle. Thĩna ũngĩ ningĩ mũnene mũno na tũramerire nĩ atĩ ũngĩrora watho ũrĩa na nĩ ngugĩte mbere ũrĩhaga igoti nĩ tondũ wĩna mbeca iria ũrathondeka. Thĩinĩ wa igoti wa watho wĩtagwo Income Tax Act section 3 nĩ yugaga wega mũno atĩ wa mbere no nginya ũkorwo na mbeca ũrathondeka. Angĩkorwo hatirĩ mbeca ũrathondeka then gũtirĩ igoti ũngĩhota kũrĩha. Koguo watho ũyũ wa ngari ũrekĩrwo thĩinĩ wa watho ũcio wa Income Tax Act. Already mũndũ gũkorwo na ngari nĩ tũrauga ti atĩ nĩ mũndũ ũcio he mbeca arathondeka. Koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe mũno gĩngĩtũma andũ mathiĩ igoti-inĩ na watho ũcio ũkorwo ũgĩteanĩrio. Na koguo rĩngĩ hihi no tuone tondũ wa itũmi icio no wone members of parliament matwara igoti rĩu thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga Miscellaneous and Levies Act. No nĩ tũraugire ona bado watho ũcio ũngĩtwarwo hau hena thĩna mũnene nĩ tondũ already andũ arĩa maroya insurance Kenya nĩ anini mũno. It's about 3%. Koguo gũtuĩka atĩ nĩ wera andũ marĩhe 2.5% of the value ya ngari ĩyo nĩ thĩna ũngĩ mũnene. Andũ arĩa ona ningĩ moyaga ngari marĩhaga insurance nyingĩ. Andũ aingĩ nĩ third party. Na third party ũrĩhaga ta about 7,500. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ mage then kuoya comprehensive. Nĩ tondũ matirĩ rĩngĩ na ũhoti ũcio. Koguo gũtuĩka atĩ andũ nĩ mekũrĩha 2.5 no watho ũngĩkorwo ũrĩ igũrũ mũno. Koguo nĩ watho tũrageririe kũmera no cokie bũrũri thutha handũ hanene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ tũrarora mũno nĩ ũngĩrora last year hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na climate summit thĩinĩ wa Kenya,
thirikari ni yekirire mawatho maingi muno kuonania uria ira support the climate change ni augire okorwo ni ukigura electric motorcycles, electric buses, all those things igekirwo zero rating, citiarehagio VAT. Ningi mwaka uyu thirikari ri ni ya delete maundu macio mothe, ni ya coka yauga atirasha ni urerehaga VAT thĩinĩ wa electric buses, electric motorcycles. Kona atiriri thirikari yekagira maundu maya last year hihi gwekenia ngira magiukite kumonia ati we have taken good actions to support climate change. No ningi maundu macio mothe ni mefutio. Undu uria ungeningira ni ucio twagweta ni uhoro wa mawatho maria marageria VAT no irageria gwikirwo thĩinĩ wa financial services. That one has an impact throughout. Na koguo ucio ringi ni watho ngeningi turamera magerie kurora ndondo ungituika ni uguthie through na ni ukuhitukio ni president oguo hana ni ugucokia bururi thutha handu hanene muno. Na tondu kuria bunge rimwe ni tuonaga ta uingi wa aria mari mwena wa thirikari tari guo hihi uroragwo muno gukiringithanio na kurora maundu urito wamo kana uria ugukorwo ukihutia a Kenya. Imo Kenya no eyurie kuri ona mwihoko kana guthira uria gugibangitwo. Reke tuge hari ona mwihoko tondu andu ni mararutire views ciao na maraheana itumi cia kuga atiriri watho reke utige guthio hihi ringi rorai handu hahangi kuri andu ndaiguire mauga hihi ringi handu ha watho uyu no uyu ringi ona ni kaba kuongerera VAT from 16% to 18% tondu uguo ni countries ingi within the region cigekite okonta Uganda, Tanzania, Rwanda VAT is at 18%. Na hihi ringi VAT yongerera uringi na the 2% ringi impact no ikorwo tari iguru muno. Makiuga agikorwo thirikari ntura understand ati no nginya kirogota igoti ringi turore uria thirikari kirogota igoti no bado ndikahikorwo ikihinyiriria mu Kenya muno. Koguo hihi ringi ni maundu macio ringi tungi expect committee ino ya finance and national planning ne gukorwo ikirora. No ngiringithania no uria tukoretwo tukiona miaka iyo ya gabere ni macenjagia no ti uguo muno. Koguo hihi ndokuona no nginya makorwo makibalance no iko thirikari ni abatara gukorwo ikirogota about 302 billion. Ringi ni mekweyuria tukiruta maundu maingire behehi nacio na gukorwo makiruta koguo ringi ni balance to expect committee ringi ni gukorwo ikirora na especially mawatho maria marahutia andu aingi muno ni megukorwo hihi ringi makimaruta. Na tondu muno turamurikire mwena wa inegene aria maranegena muno ri mundu no eyurie tondu finance bill ino igithondeketwo no a Kenya na ni maragituthikiriria ri hari na handu hega kuri na maundu mega kana no mwena turanegena. No he maundu mega thiini wa finance bill and particularly hari andu aria mandikitwo ungirora bill ino yothe ena changes nyingi muno no changes imwe njega muno hari that finance bill ni hari andu aria mandikitwo tondu thirikari ni raugire one agikorwo ni uko withdraw pension yaku after 20 years agikorwo ni wakorwo ina pension scheme for 20 years ni uri hota nao ku withdraw pension yaku tekurihio igoti ririkana tha ici watho uria weho ni ati unge withdraw pension yaku ni urihaga igoti na tiga o withdraw ile warikia gukiritaya no tha ici thirikari irauga agikorwo ni ukorwo we pension scheme ta miaka 30 iyo ni miaka meiganu thirikari ikauga no urute pension yaku na ndurihe igoti undu ungi ni ati remember hindi ria urariha pension ni tugaga the maximum behe irio ngereha na ndutinio igoti cikocie 20,000 koguo thirikari ni ciongereire ikauga ni aciongerera to 30,000 uguo no undu mwega ningi ungerora tare carbon iria ciheaga aruti a wira irio ni ukorwa ukirwo maximum behe iria ungehota kuhuthira as an employee na ngetha ndakarihio igoti ni 48,000 per year thirikari ikauga atiri ni twamuhe an additional allowance no muhote kurihe kuhe aruti a wira anyu irio up to a maximum of 60,000 per employee per year. Ucio no undu mwega muno hari thiini wa andu aria mandikitwo. Undu ungi ingiuga ni mwega thiini wa andu aria mandikitwo. Taru thirikari ni ugaga watho tha icio ria ugite ni ati we mundu uria wandikanite no hote kuhe aruti a wira aku iheo na iheo icio tituike ati ni undu ungirihwo igoti up to a maximum of 36,000. Riu thirikari ni ugite ati ni tukuongerera mbeca ici ni up to 48,000 na uhote kuheana iheo hari aruti a wira na ndu marihie igoti. Ko he mawatho mega he maundu tuonete mario mega thiini wa bill ino no hakirio maundu makiri moru muno. Undu ungi kwanza moru muno na ni tuhuranite naguo muno ni tondu wa
tawukira andu aria mari thiini wa manufacturing especially the people in alcoholic and all that marerwo ati excess duty iria marihaga makigura raw material macoka media kindu thia finished product excess duty bado marihaga undu uria watho uria wiho ugite ati excess duty iria urarihaga thiini wa kugura raw material ufatie urutithanie na excess duty iria warihia hindi iria urendia your finished product the difference yo nio urihaga no thirikari emerite ruisha mutigucoka kurutithania excess duty iria wareha no wareha iria wacaji haria ukendia your finished product ukariha thirikari ucio ni undu umwe ungihura sector yo na njira nene muno koguo ni undu turoria thirikari egerie kurora nigetha ihote gwiteithiriria macio ni maundu mamwe tungikiuga mamwe moru na mamwe mega hĩndĩ ĩrĩa thirikari yagayania mbeca ciayo ta rĩu budget teno ya ciringi trilioni 4 nĩ tukoragwo tuigĩte mĩtaratara ya kũrũmĩrĩra mbeca icio kuona kana nĩ ciarutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire kana sector yanengerwo mbeca nĩ ũguo Auditor General arute report yake nĩ ũguo ningĩ tukire ningĩ tweterere mwaka ũkĩte wa kĩgeni nĩ fatie kũrũmĩrĩrwo wona thirikari yaruta budget ino na minister akauga nĩ twaroketi mbeca ici na ici thĩinĩ wa sector fulani mbeca cibatie kũrũmĩrĩrwo ũguo tondũ ũcio ũguo no ũguo Auditor General angĩhota gũci-audit no nĩ kũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo supplementary budget ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ tũrarorire kaũndũ fulani goka na koguo kaũndũ gaka goka tarũ hĩndĩ na kũragĩa na mafuriko na kĩ no nginya tũrute mbeca ici twahete haha tũcirehe haha koguo maũndũ macio nĩ macenjagia kũringana na ũrĩa rĩngĩ thirikari ĩgũthiĩ yonete rĩngĩ no gũke ta mbura nene ĩthũkie mabarabara ĩthũkie indo ta icio na thirikari yonete no nginya ĩrute mbeca handũ hangĩ ĩrehe thĩinĩ wa Ministry of Roads nĩgetha ĩhote rĩngĩ kũgeria gũthondeka mabarabara no nĩ ũkoraga rĩmwe ona he mbeca ciaheanwo na ũgakora tarũ nginya counties nĩ ũkoraga county nĩ ciaroketwo mbeca tarũ the 400 billion maroketwo mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩbatie gũkorwo ĩkĩmarekereria mbeca icio kũringana na ũrĩa makĩaganĩte okorwo nĩ after mĩeri ĩrĩ no ũkora thirikari ndĩramarekereria mbeca icio nĩ yandire mũno kũrekereria mbeca icio kũgakora atĩrĩrĩ nĩ mwoka kũneo mbeca mũtigĩtie mweri ũmwe end of the financial year mbeca icio mũtingĩhota gũcihũthĩra Thengio mũno na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona ta minister akorwo agĩkinya kũrĩa thĩinĩ wa cikaro cia mbunge nĩta gũkiuga rĩu nĩ hĩndĩ tũgũkorwo twambĩrĩria gũthikĩrĩria minister agĩtemania budget ya mwaka wa 2024 mwaka wa 2025 and the Commander-in-Chief of the Defense Forces. This budget reaffirms the priority policies and strategies for achieving the bottom-up economic transformation agenda that is progressively improving the livelihoods of Kenyans. This statement is presented in the fulfillment of the requirements of Standing Order number 241 of the National Assembly and Section 40 of the Public Finance Management Act 2012 that requires that the Cabinet Secretary for the National Treasury to make a public pronouncement of the budget policy highlights and revenue-raising measures for the national government. Mr. Speaker, since 2020, our economy has been unwinding from the effects of negative and even persistent global and domestic shocks that have pushed the economy to its lowest activity level. These shocks include the COVID-19 pandemic, second, the global supply chain disruptions, third, the effects of climate change from prolonged drought in 2021 and 2022, and even the floods of 2023-2024. And measures to mitigate these negative shocks embarked on structural reforms under the bottom-up economic transformation have been successful in ameliorating these effects. The efforts have reduced the cost of living and created vibrancy in the economy that has shown signs of strong economic recovery. Mr. Speaker, in several regions, Kenya has sunk into abject poverty, largely because markets in their segments were interfered with or not properly governed. The failure to protect and regulate markets disrupted their development and, more importantly, curtailed further investment in those sectors such as coffee, sugar, cotton, pyrethrum. The institutional failure problem pushed policy to fail. In this context, the bottom-up economic transformation agenda
interventions at the bottom of the pyramid are targeted to ensure that the markets are properly governed to work for everybody, and especially the poor. Mr. Speaker, for Kenya to transition from the middle income status of the economy to an upper middle income status as envisioned in the Kenya Vision 2030, two driving factors are important. That is, we must develop our human capital capability, and we have to increase production and productivity. Mr. Speaker, the Kenyan economy is susceptible to the ravaging impact of climate change, as demonstrated in the 2021-22 severest drought, which was more severe, which we haven't seen in the last 40 years, and the events of floods that have led to massive loss of property and life. The most important thing is that these shocks have shifted budgetary resources from economic activity to saving lives and rebuilding damaged infrastructure. And this calls for urgent and decisive interventions, especially to our supply side, which I will later address in this statement. Mr. Speaker, our fiscal policy is geared towards supporting the bottom-up economic transformation agenda through continued implementation of a fiscal consolidation plan designed towards slowing down the growth of public debt without compromising economic growth. The fiscal consolidation efforts will continue to target domestic revenue mobilization and rationalization of spending through improved public financial management while reallocating resources in priority areas. Mr. Speaker, in this year's budget process, we accorded Kenyans an opportunity to share their views on how to address the economic challenges facing the country. Kenyans responded to our call and requested the government to address, through this budget, first, the devastating effects of the ongoing floods; second, taxation concerns and cost of living; third, the level of unemployment; fourth, protection of the poor and the vulnerable; fifth, reduction of wastage in public expenditures at the national and county governments level. Today, Mr. Speaker, I wish to assure Kenyans that we have listened to their concerns, and we have spelled out measures to address, through this budget,